Oh yeah.
kuga Gotire kerema gotire Yetakiawata yele Rere kuga inume Necheso nariye Koro ina cheso Nakane wako gotire kerema Gotire kerema Yetakiawata Bararia mako na igorogo. Thank you, Jesus. We glorify you. Bararia mako na igorogo. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mbele zako ninainama, Sisi tunakuabudu ita Baba. Sisi tunakuabudu Sema Baba, Yesu, Sisi tunakuabudu mbele zako tunainama tunainama, Sisi tunakuabudu mikono yetu tunainua tunainua, Sisi tunakuabudu ita Baba, Sisi tunakuabudu ita Baba, Sisi tunakuabudu mbele zako tunainama tunainama, Sisi tunakuabudu mikono yetu tunainua tunainua, Sisi tunakuabudu ita Baba, Sisi tunakuabudu ita Baba, sisi tunakuabudu mbele zako tunainama tunainama, Sisi tunakuabudu mikono yetu tunainua tunainua, Sisi tunakuabudu ita Yesu, Yesu, Sisi tunakuabudu ita Yesu, Yesu, Sisi tunakuabudu mbele zako tunainama tunainama, Sisi tunakuabudu mikono yetu tunainua tunainua, Sisi tunakuabudu we welcome your Holy Spirit in the mighty name of Jesus. We welcome your way. Come and have your way. Come and have your way. In the mighty name of Jesus. Come and have your way. Over today's service. Come and have your way. Over this meeting service. In the mighty name of Jesus. Come and have your way, Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of
of Jesus. Shusha uponyaji, shusha uwepo, shusha neema, shusha baraka juu ya maisha yetu, shusha baraka, shusha neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukakombolewe, tukafunguliwe, tukabarikiwe, tukarejeshewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema zako Bwana Inatwago laida Vidwa mahoya baito Waina wa mgaya wa mbole Penya wa retwari ya Jesu Kayoto igwa Kayoto sharara Kayoto onia Kayoto ridikana Igo kona mere Echakere kanewe Waina wa umwade In the mighty name of Jesus Ariamokire na gando Wasiamokire kwai Ariamareda mahonia Chekawa koma honia Ariamareda maikwa Ayorochekawa koma ikwa Penya waretwa ya Jesu Katika jina la Yesu Shusha moto wako juu ya watu hawa Shusha neema yako Shusha baraka zako Utukomboe Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu. Come to my Father what only you can do. Come to my Father what only you can do in our lives today, in our ministries of our Father, in the mighty name of Jesus. Come and bring my God. Kaya taigwa, kaya taigwa, mataita na maito, makine harewa, mahoya maito, makine harewa, renya wale toriacho. Na makare umwadhani no tugwetereire. Oh yes Lord. No tugwetereire Jesu. Hoka weyonania thiini wa miturire itu. No tugwetereire gaturume ka uthingu. Hoka thamake thiini wa ngoro citu ni tondu wi Ngai. Ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega Ngai. Ni tondu wi Ngai nawe tukaga gukaira Jehova. Oh Father, hetekera gothikireria mukayo wa ndungata ciaku. In the mighty name of Jesus. Maombi yetu yafike kwako. Maombi yetu yafike kwako. Jioni ya siku ya leo. Maombi yetu yafike kwako. Maombi yetu Bwana yafike kitini pako. Katika jina la Yesu. Maombi yetu yafike kwako. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Tukaongozwe na mwongozo wako. Oh God. Bila nehema zako atuwe. Kaya toigwe. Bila nehema Etakera igorore hikoka. Igorore hikoka retorabi. Oyo ne muthenya wa kana. Natogwa taraira. Natogwa taraira. Muthenya idoyo wa kana. Ukaweka Ngai. Natwa taraira. Naigua mugambo waku. Natwa taraira. Naigua mugambo waku. kono na wewe hatuwe. Uria okuga Ngai. Ogwa negwa togweka. Uria ogotwatha. Negwa togweka. Ogwa negwa togweka. We muthenya wa kana. Jesus. Oh Jesus. Muthenya wa ira Ngai. Uratweria tena toreketia. Kuma berera. Muthenya wa ira. Uratweria terere. Ya uberera. Neirekereirie. Aria ciamberirie. Niguo uratwerire. Uratwera terere. Twendierera thayo. Ngai tũtongorie. Athamaki-inĩ maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh God. Mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Higeta
nashoberera irira higete igokete Kimera quero torire-ine waku. Uguo niguo turetekia umuthi ati kiria giothe kirahingite gutherema gwitu Ngai ni atumite kihinguke. Gutire kigiria ona kimwe kingigiria ithui tukinyanire kirathimo-ini gitu. Amen. Tondu Ngai witu ni atumite mbirira ciothe ihinguke thiini wa ritwa ria Jesu. Ni hagia mundu kuhurira Ngai witu ruhi rwega. Let us celebrate our Lord. Ni kuri hinya wa kigongona kia Ngai. There is power in the altar of God. The reason why we are here today is because we believe there is power in the altar of God. Hallelujah. Tutiukite oguo tu tondu ni muthenya wa kana ni tondu ni gwitanitwo mahoya no ni tondu ngoro-ini citu twina kiria twirireirie na kiria turavatara na kiria turenda no tukionire kigongona-ini kia Ngai. Now here I want you to have kana wababa witikio waku ukimenyaga ati muthenya wa umuthi kiu wirireirie ngoro-ini yaku ni tondu wa we gukinyithia maguru maku thiini wa kigongona giki no nginya kwamukira tondu Ngai witu ni mwihokeku. Do you believe? Do you believe? Do you have faith? Do you have faith in God? If you have faith in God, join me as we worship this song and say, we Ngai wa ngai ciothe muthamaki munene, we Ngai munene wa ita ndaguthathaya, we Ngai utahotago muthamaki munene ndaguthathaya. We Ngai wa ngai ciothe muthamaki munene, we Ngai munene wa ita ndaguthathaya, we Ngai utahotago muthamaki munene ndaguthathaya. Nenda gutugiria Ngai, nenda guthathaya Ngai, we Ngai, we Ngai wa ngai ciothe muthamaki munene ndaguthathaya,
Ngai Ngai wa Ngai icio Uthamaki munene Udalaya Udalaya Ngai wa ciĩranĩro ciĩranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima Ngai wa ciĩranĩro Ngai wa ciĩranĩro ciĩranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya Yakuria kemora Bedagudaya Agudaya Bedagutogeria Gotogeria Wegaye Wegaye Makimonene Agudaya Agudaya da kwegi Bedagutogeria Gotogeria Bedagudaya Agudaya Wewe Ngai wa ciĩranĩro ciĩranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane ta njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya Ngai wa ciĩranĩro Ngai wa ciĩranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya Gotogeria Gai Magai Sio Uthamaki munene
Kayurio turario horo wake ne kayurio hingagia ciiraniro. Oh yes. Gutire kiugo na kimwe anaria. Tiana mucokerero uguo tu. Now today ciiraniro ciake no irakinyarira miturire-ini itu. What he has fulfilled, what he has said and promised shall come to pass. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Ciiraniro cia Ngai. Ameni. Ciiraniro cia Ngai. Ciiraniro ciake Inameni Oigete wona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre kũrĩrĩaga indo iria njega ciĩ thĩ irĩ nawe. Oigete wona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre kũrĩrĩaga indo iria njega ciĩ thĩ. Ciiraniro cia Ngai. Ameni. Ciiraniro ciake cia Ngai. Ihigaga. Ciiraniro cia Ngai. Irieranĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩkahinga. Ciiranĩro cia Ngai. Ameni. Ciiranĩro cia Ngai. Ameni. Ciiranĩro cia Ngai. Kwĩna rĩmwe twetagĩrĩra tũkona tata kahingia ona to gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩte tondũ nĩ ũramũririkania ũrĩa weranĩire hingia tu na rĩkorwo Ngai atuonera kĩhoto gĩa kũhingia ciĩranĩro igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. We just desire that encounter with God that breaks every chains and makes everything right. That is why we are here. Na tondu atwira ciiranĩro ciake nĩ na ameni aroreka ciiranĩro ciake igũrũ ritũ cikinyanĩre.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire tũga twĩtheretie Ngai mwĩre ihoya rĩrĩ ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku gĩkĩrĩte ũndariĩ no ndũ wa kiugo tũhingĩrie ihoya ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya we wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre tondũ watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie we Ngai ndũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai ndũgatwĩtĩka watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai ndũgatwĩtĩka we watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie we Ngai ndũgatwĩtĩka we watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie we Ngai ndũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre
Wetekera na marege ukigera Todo atwerire Eria tuga ukaera Teretia Gainyo gatwe Somebody appreciate the Lord with a hand of applause. Kanyosho hika kiasiera nero wapi shagwa na vigelegele kwa Yesu. Somebody celebrate Jesus again. Weka makofi ya tutu pigia Bwana Yesu. Wapi shagwa na vigelegele kwa Yesu. Itana guoko dogamia wega Neguanyane bere Maudo male Magodiro Nove dogahira Itana guoko dogamia wega
Tio horo agikeno kinene udohoretwo macegera akerwo withiire na thayu thirĩ waku nĩ mũrihe mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na agaikũrũka irathĩro na hatarĩ Wegithe tio haro agikeno kinene udohoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayu thirĩ waku nĩ mũrihe mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na agaikũrũka Mogani watemira Kora ya kwenge mwe Werutira negwo gure Etorera nana Hare hadeketo Keto nebire Okadeka nebore Iletiwe gai Iletiwe Jesu Iletiwe roho Iletiwe tato Iletiwe mwathani watemire Kora ya kwenge mwĩhoko Werutira nĩguo ngwĩre Etorera nana Harĩa handĩkĩtwo thĩinĩ Ũkĩandĩka nĩ mũrĩ Iletiwe Ngai Iletiwe Jesu Iletiwe roho Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩanyoreithagia o ũrĩa Samueli o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra Samueli na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia ũrĩa Samueli athiaga kĩoneki gĩaku kĩoneki wa mũrata wa thorigo ngĩgiĩ kana kamũrigo akĩnjĩra nĩekũndeithia
aratakwa nĩ thĩna mũnene naguo mũrigo warĩ mũritũ ona ningĩ nĩ kũirĩte na iratũ itiakiganaga ngĩrĩria indi mũhehoro wa mũrata wa gorire ngĩririkana kamũrigo nake akĩnjĩra nĩkũndeithia aratakwa nĩ thĩna mũnene naguo mũrigo warĩ mũritũ ona ningĩ nĩ kũirĩte na iratũ itiakiganaga wĩigue kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra wĩigue kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra kevokera toumiru na juko wetiana umanga nginya kĩondo gĩgatumuka hĩndĩ ĩrĩa ndakaira Jesũ mũndũ ũrũme arĩa angĩ akĩnjĩra mwana wakwa gaka nĩ kamũcukani wĩigue kamũrigo nĩ kamehia ũcio Jesũ wangorire nĩ mũrigo akĩnjaũra wĩigue kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũrigo akĩnjaũra sikia hii kĩrathimo gĩaku no nginya gĩgũkinyĩrĩre tondũ mbĩrĩra nĩ irahingũkire rĩu no kũrekereria na gĩtugũ kũhetũka sikia tena twende Yetane akomoraga ekungurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ cietagwo mauru imũrehere nyama hĩndĩ ĩmwe Elija Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ kĩrathimo gĩaku Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginjĩre mũromo wa gwakwa tondũ na ihuru kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginjĩre mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyamũ rĩtiahĩtagia njĩra. Sikia
mwĩhoko atĩ no egũka tũgategania na irathimo cione nyaku gĩkinya gĩgũgũkora eterera Ngai we aũkirĩrĩirie ũtegũthathũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka tũgategania na irathimo cione nyaku gĩkinya gĩgũgũkora Yatua gwaku awĩru ndĩkagirĩrĩria tondũ nĩũkahana na ihũra gũtirĩ ũkĩhota kũgirĩrĩria tondũ na ngĩgeria waihũra na kĩrathimo gĩakwa Ngai no agĩre nĩhagie mũndũ wĩna mũgambo mwega wĩkĩirwo wega nĩ Ngai ũramenya atĩ ciĩranĩro cia Ngai igũrũ rĩake nĩ ikũhinga ambararie mũgambo wake na njĩra ya wĩtĩkio augĩrĩria Ngai ũcio wapisha ndũnanjigua ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ na wĩtĩkio mũndũ ũramenya mbĩrĩra nĩ irahingũkire mũndũ ũrerirwo agaciare mũndũ ũrerirwo agaciare mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ ciĩranĩro ciakwa iria Ngai anjĩrĩire nĩ igũkinyanĩra mũndũ ũcio ambararie kanua gake nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake augĩrĩria Ngai ũcio wapisha Bwana Twende. Asante. Cheza.
Edima. Edima kama ememwa. Edima ide. Moria wajuda. Edima ide. Moria wadaudi. Edima ameroku. Edima kama ememwa. Edima biri rai. Rai edima kera. Ore moya wanyadete. Hey. Edima. Goi. Magira kubaya gedi make kabiri simba todo ne kori godika todo uga ba daudi simba simba rai gedi makara ore mo hallelujah. Matare maujuge siba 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 Jehova ninenda kwa bana tukiwa kubuika tukiwa jikita nenda kioreke nega Soka,
tumete ona ithuĩ ona rĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio ithuĩ tumete ona ithuĩ tũrĩ ona rĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio mũbira ũiga kũthĩ tũbire na gĩtũiga gũkũ thĩ na manĩrwo wendo rũnene ma Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ rũnene tacokerai na manĩrwo wendo rũnene Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ wendo rũnene kuri amwe aria angi monaga moru aria angi moragia thina tukaima ithuĩ tũinũke matu-inĩ kwa Baba thĩna tũkoimare ithuĩ tũinũke matu-inĩ kwa Baba Ngai Jehova Ndio
nane kwenda kona iriwa iriwa oide are are oita ngejona oke ona oruwe oide mwe wale muhia oire sufa na maguta akebwa magoro ide maku akebwa daida kiugaga ndiwo iwo imanani edago daida ojigwe ematata mamaidori makwa magoitekera ojigwe maku korute magogona eni matata mamaidori makwa magoitekera ojigwe eni nikuba magoro-ine maku korute magogona eni matata mamaidori makwa magoitekera ojigwe eni voi mwanani edagona ida ojigwe matata maidori makwa magoitekera ojigwe andu aria thingu na horeri mekoro njega cioirenda eni nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ĩkake maiguerie ũrĩa marahimĩtwo emana riũa rĩkĩratha rĩrĩrathaga ndume gathia eni andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ĩtaitu rĩrĩ na mbura ĩharĩkia kura
hinya wa thĩ akiuga nĩegũtwara arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ inene. Mwathani wakwa tanganĩria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ithetereire nĩndakũhoya ũrekie mũthaika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yagĩa ihoru. Wararia kiugo gĩkahotana andũ nĩwathũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona ngongoma ũgĩtigĩrwo. Ninakinya kũu ndakorire ira na ingĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ndĩkĩna mũthuri ndakora ciana gĩtuĩko mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Rũgendo rũrũ nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa ndĩrirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikaringa ciandore thiku matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iũkĩte. Mwathani wakwa ndakanĩria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nawe nĩndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yagĩa ihoru. Nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega weni nĩnũmĩrĩire njamĩrĩ ũrũme tondũ na mangĩũka mega kana moru weni nganyita mega ngacoria maũthĩ nyugage maru waiga nĩ wega. Chukua sauti yako kwa maombi ukambia Bwana ni asante. Hingũra kanua gakwĩra Ngai nĩ wega. Hingũra kanua gakwĩre Ngai nĩ thengio. Ambia Bwana ni asante siku ya leo. Ila Ngai witũ nĩ wega. Ambia Bwana ni asante siku ya leo. Ila Ngai witũ nĩ wega. Fungua sauti yako na ukaombe Bwana. Ila Ngai nĩ wega. Ila Ngai nĩ wega. Ambia Bwana ni asante siku ya leo. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia Ngai witũ, nĩtwakwambararia Mwathani, nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩtwakũgoca Baba, nĩtwakwambararia Mwathani.
mwathani. Asante sana Yesu. Irakai ni wega, Irakai ni wega. Toa sauti yako kwa Bwana, toa sauti yako mbele za Bwana. Unastahili sifa Bwana. Thank you Jesus. Asante Jehova Nima, asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Ya Bwana ni asante. Unatupenda Mfalme. Ya Bwana ni asante. Majira, asante Mfalme. Ya Bwana ni asante. Asante Nima, asante Jesus. We worship you my Father. We worship you Jesus. Your name is Jesus. Your name is Jesus. Your name is Jesus. We worship you Jesus. Your name is Jesus. Mighty God of Israel. You are able against obstacle. The Lion of Judah. You are the King of Kings, Lord. Lord, we glorify you. We glorify your name, Lord. We magnify you, Jehovah. We magnify your name, Rabbi. We exalt you above all, my Father. Holy One of Israel. Holy One of Israel. Holy One of Israel. We worship you, Rabbi. We give you honor and glory, Lord. We worship you, my Father. Heshima zote ni zako. We give you glory, my Father. Jesus. We worship you, my Father. Your name is Jesus. Your name is Jesus. Your name is Jesus. Your name is Savior. You are our champion today. We cry for you, able hand, my Father. Asante kwa neema yako Bwana. Fungua sauti yako, ambia Bwana ni asante. We give you glory, Lord. We glorify your name, my Father. We magnify you, Jehovah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ya Bwana anastahili sifa. Come and lay, my Father. We need you, Lord. We need you, Jesus. We need you, Jesus. We need you today. You are the Lord who heals. You are our healer, my Father. You are our healer, Jehovah. We need you, my Father. Come and heal our mind. Come and heal our heart. Come and heal our mind. Come and heal our heart. Come and heal our life. We need you, my Father. We need you today. We need you today. Have your way, my Father. Have your way, my Father. Have your way, my Father. We glorify your name, Lord. Sante sana Yesu. Sante sana Yesu. My Father. We worship you, my Father. Worship you, Rabbi. We worship you, Jesus. Yes, Rabbi. Worship you, Lord. We glorify your name, my Father. Oh, yes, Lord. Nakaribisha uwepo wako Jehova. Ndio Jehova.
Nakaribisha uwepo wako mahali hapa. Nakaribisha uwepo wako Jehova. Come and lay, Holy Spirit of God. We need you today. Come and lay, Holy Spirit of God. Come and lay, Holy Spirit of God. We are expecting your healing, Lord. Heal our mind and our soul. Heal our body, oh God, my Father. We glorify your name, oh Lord. Shuka roho wa Bwana. Roho wa Bwana shuka. Shuka na uponyaji Baba. Shuka na ukombozi Jehova. Shuka tunakuhitaji. Shuka tunakuhitaji. There is none like you, Jehovah. Oh yes, Lord. Sante Yesu. Sante Jehovah. Sante Yesu. Sante Jehovah. Uliahidi ya kwamba utatenda. Na kwa hakika Baba umetenda. Uliahidi ya kwamba Baba utashuka. Kwa hakika uko katika kikao hiki. We glorify your name, Lord. Sante Yesu. Sante Roho wa Bwana. Sante Roho wa Bwana. Nitumie Baba. Nitumie Roho wa Bwana. Nitumie leo Jehova. I need you, my Father. I need you today. I need you today. I need you today. I need you today. Tumia sauti yangu Baba. Tumia sauti yangu Jehova. Tumia fikira zangu leo. Nena kwa watu wako Jehova. Nena na watu wako Jehova. Deliver us fire. Deliver us fire. Deliver us fire. I call upon the heaven to open. May the heaven open. May the heaven open. May the heaven answer. May the heaven answer. I call upon your name, O God. You are the Lord mighty, my Father. Oh yes, Father. Jehovah, kehoti wa mothe, unene waku Ngai ni wako gegania Ngai ndurĩrĩ ciothe kwĩna magerera nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa oya moko igũrũ tuge Jehova, Jehova, Jehova Ngai kehoti wa mothe Baba unene waku Ngai ni wako gegania ndũrĩrĩ ciothe Baba Ngai kwĩna magerera nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa Ngai inua sauti yako, sema Baba Ngai ndagũtĩĩa na ngoro yakwa na meciria, ndagũtĩĩa na ngoro na meciria Baba we ũthamakaga igũrũ na gũkũ thĩ oya moko ithuothe tuge nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũtĩĩa liketeketeketeketerererereri wabararĩtio nĩtwagũtĩĩa Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi, nasema zungumza na mimi Baba, zungumza na mimi Bwana,
zungumza na mimi, zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu Yesu, zungumza na moyo wangu, zungumza nami, zungumza na moyo wangu leo Baba, zungumza na mimi Baba, zungumza na mawazo yangu leo Baba, tumia ulimi wako kufikia watu wengi Jehova, nena na ulimi wako Baba, nena na ulimi wako Baba. We worship you Jesus. Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi, zungumza na mimi Baba, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi, zungumza na mioyo yetu leo Baba, zungumza na lima kota Baba Baba Baba, kwa weno ne yaku Mwathani miarerie, areria ngoro ici Ngai, areria meciria ma andu aya, areria ngoro ciao Mwathani, areria miturire yao Mwathani, areria miturire yao, areria ngoro ciao, areria na ngoro ciao, makote kete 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 sikete kete kete makota Baba basikete kete kete. Zungumza na mimi Baba, takaza mawazo yetu Baba, takaza mawazo yetu Baba, Abba Father, zungumza na mimi Baba, zungumza na mimi Yesu, zungumza na fikira zangu Baba, nena na mimi Baba, nena na mimi leo, inua mkono wako kama umesimama, simama uinue mkono wako Baba mbele za Bwana. Ngoro yakwa ndigukuinira nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa ndigukuinira. Inua mkono wako mbele za Bwana, ngoro ĩno yakwa Mwathani, ngoro yakwa ndigukuinira. Kai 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 wĩ mũnene, ngoro yakwa ndigukuinira nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe Ngai, nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Nowe mũrũthi wa Juda, ndakunengera ngoro yakwa, nowe wigire. Nĩngũtũũra menyereire, nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ ciakwa nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra Baba. Ngai warĩa gĩtuamba, nowe mũrũthi wa Juda, ndakunengera ngoro, nowe wigirĩra ngoro ĩno yakwa, ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra Baba, nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene Ngai, ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa. Ugarĩke ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra, ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra limakota Baba Baba. Come landing in the places of the Lord.
uka uhanyukite nigetha ucarie thio wa Ngai. Nituthondekete mahoya ma thiku 5 kuma Monday ya mweri 3 nginyagia mweri 8 November mwaka wa 2025. Thimu ya muthenya ucio turamita ati knock the heaven to open. Kira tumagwite ni riri, hindi ria wagia na kanya ga guthie mbere ya kigongona ri ni wiruturaga maundu maria mothe ungienda na Ngai ageka. Uri ndagita andu othe tondu magakome mahoya magwataniro interdenominational prayers ni kuga o kuria thomaga we muthenya ucio tigirira ni woka nigetha tuhoe hamwe maria njagia thaa 11 cia hwaini nginyagia thaa 2 cia hwaini from 5 p.m. to 8 p.m. Ndakunyita ugeni kuma mweri 3 nginya mweri 8 come learning in the presence na ndukerira guka. Mahoya macio ni mateithitie andu aingi. Juda ndakunengera ngoro yakwa nowe wikindera Nikutura menyereire ile kanero cito nawe nginyarera ukajiera toikara na nawe iho wayagetuama nowe murothi wa Juda ndakunengera ngoro yakwa nowe wikireraga. Abia Bwana anene moyo wako siku ya leo. Fungua moyo wako na fikira zako. Just tell God your heart is open. You are waiting for the word today, a word of deliverance. Amen. Amina. Thank you. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amina. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Find a space, sit yourself down, relax and listen to the word of God today. Nataka ukaweze kuketi hata praise team. I just want you to go and sit down. Na ili tukaweze kuendelea na najua kwamba tutabarikiwa. Just have a seat. Turn to your neighbor, give him or her high five. Mwambie roho wa Mungu ako mahali hapa. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie the spirit of God is here. Mwambie roho wa Mungu ako mahali hapa. Mungu ako mahali. Hata wale ambao wako juu nataka nione mkisalimiana kwa high five. Salimia jirani yako, mkaribishe, mwambie may God bless you. May God bless you. Mwambie may God bless you. May God bless you. Ukiona hausalimii mtu ujue hauko huku. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogoshwo. Amen. Are you happy to be here? Oh yes. The fourth day ni siku ya 4. Wacha nione wale ambao tulikuwa na wao siku ya kwanza. Wow, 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 wow. This is marvelous. Buinua mkono kama tulikuwa na first day. First day. May the Lord bless you. Amen. Wale ambao walikuja siku ya pili, the second day. Wow. Amen. Wale walikuja jana. Wow. Oh yes. Wale wamekuja leo. Wow. Can you celebrate God? Wapi shangwe na vigeregere? Yes. It is a journey and we are about to win. Amen. Kwa kila kinyang'anyiro lazima kukuwe na mshindi. Oh yes. And I believe and I trust that I am a winner. I am a winner. I am a winner. I am a winner. Ndingĩũka mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nginya wa mũgwanja. No mũthenya tukarikia Saturday, Sunday tucoke tukorwo na Thanksgiving Sunday. Nĩguo. We cannot come here then we go home empty-handed. Amen. It cannot happen. It cannot happen. It can never. We can never fathom that. Hiyo hatukubali. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. We are here with a reason and a purpose. Oh yes. Na lazima Mungu akatende vile anataka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama vile yeye apendavyo.
atufinyange, atufinye kabisa, atufanye kama vile yeye apendavyo, anaona apendavyo. Huraga yushiru herwega. Kwa wale wageni, naitwa Bishop Mwangi Zakayo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa neema yake Mungu tu akanipatia tu nafasi nikaweze kuongoza haya madhabahu. And I'm happy today. Toniguti ya Ngai uri uratumire mugambo wake uke matu-ini makwa. Aranjira tugie na ihinda rĩa guthondeka thiini wa kindu gitagwo knock the heaven to open. Amen. A prayer rally na thimu itu agituhe agitwira is knocking the heaven To open. for the heaven to open. to open. And I believe and I trust atiro nginya hau tukinyite iguru na ihinguku. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Njiraga andu aria tugukorwo na huduma tondu ngweta tukuingira huduma. Nimesikia kama tuko na ile roho ya huduma. Njiraga andu aria tugukorwo na huduma tuhinguraga murango uria tigetha andu moke mainamirire mundu no nigetha andu moke magoce Ngai na mamuthathaie. Amen. Na tutire twahingura murango uria mundu akiinuka utheri. Even today ni ndiretikia ati tukiuma guku Ngai ni ekuonekana. Amen. Sema amen. Amen. Na uheokeku-ini wake tondu Ngai nake akiri mwihokeku ni njui ena kindu o kirathimo kia mundu o mundu. Ivataro ria riothe wina rio, our God will answer. Amen. He will answer to your needs. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndagikwira njite kwa Mwangi Zakayo na gwa gitio kia Ngai akahe rutha ngoka haha ngatungata na kanitha wa priesthood ndita murugamiriri wa kigongona giki kia Kamutĩ-ini ngacoka ngakorwo ndi overseer thiini wa makanitha mothe ma priesthood. Amen. Na nikisema hivyo tuko wengi ambao ni wahubiri wako mahali hapa. Nataka kuwatambua siku ya leo, if you are one of us katika kanisa ya priesthood, ukiwa mshugaji kwa madhabahu, kwa dakika moja haraka sana, kwa haraka sana, nasema it is in a hurry, it is in a haste, kwa haraka sana kwa madhabahu. Hawa ndio washugaji ambao tunahudumu na wao mahali hapa. Amina. Guku ni kuraihu muno nginya kuri ungikinya mwisho, kuraihu muno. Tuwapigie makofi mazuri. Priesthood tugaga ni nyumba, priesthood tugaga ni nyumba ya uthinjiri. Yes. Na ukitazama utaona ya kwamba ni kweli kuko na washugaji wengi ambao wako mahali hapa, na leo ni siku ya kuwatambua, tukawapigia makofi mazuri. Wale ambao wametoka kule kwa askofu mkuu, our Archbishop Daktari Dr. JJ Gitahi, priesthood headquarter wakapunge mkono wakiwa hapa wanapoondoka. Tuwapigie makofi mazuri kutoka headquarter. Wale na wao ambao wewe hujakumbuka wewe ni wa wapi? Wewe ni wa headquarter. Tumesema wa headquarter wakaweze kuketi. Wale ambao wanahudumu hapa Kamutĩ-ini, mikono juu wanapoenda kuketi. May the Lord bless you. Amina. Wale ambao wanahudumu kule Ting'ang'a, tuwapigie makofi mazuri, waende waketi. Wale wanahudumu kule Githurai 45, mpigie makofi mazuri. Wale ambao wanahudumu kule usiniambie, nataka wale wa ndio tara kuringana na uria ciana ithiete igiciarikaga. Wale wa Pihahirothu tuwapigie makofi mazuri, waende waketi. Wale wa kutoka kule Rongai apunge mkono. Wale wa kutoka kule Kibo iko hapa, tupige makofi mazuri. Wale wa kutoka kule Kabati kule Keno, thank you. Wale wa kutoka Murang'a Muraradia, wale wa kutoka kule Kikuyu, wale wa kutoka kule Mwehoko, wale wa kutoka kule Banana, wale wa kutoka kule Githurai Mumbi, wale wa kutoka kule pande ya Morem,
na mwingine ambaye ametoka Jakaranda na akatoka bypass. Ni Reverend na on behalf ya wote kuja usalimiane. Tondagweta igire uka kugeithanie. Patia microphone salimiane. Uko hao geithanie no cokeria andu aya ngatho ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ. Na rucio kesho tuko na siku ya kuombea taifa. Nĩ tukagĩa na ihinda rĩa kuhoera bũrũri na atongoria. So come prepared. Angĩkorwo uri kabendera handu goka nako. Ndetiguo. Salimia kanisa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Reverend Virginia Kamau, nimeokoka Yesu ni Bwana. Ndĩkũrĩa Jakaranda. No pastor wa Jakaranda ndio harĩa arĩ. Na ndĩkũrĩa bypass. Na kechuge nĩngenete gũkorwo ha mũthenya ũmũthĩ. Nganyiha mũno he maguta madadi. No mũhaka akone aiguĩte Ngai. Kũringana na ũrĩa tũroka nĩ araiguĩte Ngai. Na kaba gũkorwo na mũtungatĩri ũiguaga Ngai. Rĩngĩ nĩ angĩraiguire guoya nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ marathiĩ social media. Rĩngĩ kũhũra kanitha kana kĩ. Nowe ararũgama. Ngakena nĩ ũndũ wa kiugo kĩu tũrerirwo ira. Atĩ no tũgũciara. Tondũ twagaciara hena mũraika nĩgũgathara na nĩgũkarĩithia akahiũhĩrie mĩaka 3.5. Koguo nĩ ndanyiha mũno dadi nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria nĩguo tũke tũhoe hamwe. Daudi nĩ araugire atĩrĩrĩ nĩ akenine rĩrĩa arerirwo athiĩ nyũmba-inĩ yawa. Tondũ harĩa nĩho matwarire magetha, nĩho mathiaga kũhoya, nĩho mathiaga kũhoera Jerusalemu. Jerusalemu itũ haha, Jerusalemu itũ nĩ Kenya na maũndũ manene magĩkĩka. Koguo ndero ndĩmũcokerie ngatho. Ngai witũ amũrathime o mũndũ kũrĩa kumĩte, ũgĩcoka ũthiĩ na thayũ, ũthiĩ ũkenete, ũkiugaga nĩwonete Ngai, ũthiĩ ũkiugaga nĩwona Ngai, thiĩ ũkiugaga nĩwona kamũtĩ-inĩ, thiĩ ũkiugaga nĩwona bishofu, wĩtigĩrĩte Ngai, wendete andũ ake, ũhingũra kĩgongona, andũ othe magaturia maru, andũ othe magathathaya Ngai, nĩwona andũ mendanĩte na andũ maiguanĩte. Ngai witũ atũrathime ithuothe twĩ hamwe, tũgĩcoka makanitha-inĩ maitũ, tũthiĩ na thayũ na tũthiĩ na wendo na tũthiĩ tũtegũtigithĩria kũmatha Jesũ, kũmũtungatĩra ona gwathiĩ atĩa tũtikanaume kũu tondũ kũu nĩ kwega. No tũthiĩ tũkiugaga atĩrĩrĩ kaba gũkorwo twĩtoma tondũ o mũndũ ekuma na gĩake. Ngai amũrathime. Amina, tumpigie makofi mazuri. Thank you. That was powerful. Thank you. Ni msimamizi wa kusimamia washugaji, ndio maana nimempatia nafasi hiyo. Amen. Na Ngai akimũrathime mũno makĩria. Because of announcement, tondũ mũthomi wa imenyithia ndararirikana date 15 tuko kule Pihahirothu. Amen. Nĩtũgathiĩ kũrĩa Pihahirothu nĩgetha tukagĩa na Reverend mwerũ, Reverend Mary Nyarima Gĩcũrũ. Oh yes. Reverend Mary Nyarima Gĩcũrũ. Tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. Date 15, that will be next Saturday but one. Na kualika mahali pale. May you get seated. Date 6 December tunaenda kule Mumbi Githurai. We have our incoming evangelist. Amen. Ambaye amejengea Mungu madhabahu pale, akajenga madhabahu na sasa tunaenda kumtilia mafuta mahali pale. Can we celebrate her in the mighty name of Jesus? Hallelujah. No gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nako kwĩna ndungata ingĩ, nataka tu kuwaheshimu, kwa heshima tukaweze kusimama. Mũtungatĩri ũngĩ wa kũngĩ tiga Reverend mũrata wakwa ũgũka kũgeithania haha. Aya angĩ nĩ atungatĩri arĩa twĩnao gũkũ. Tumpigie makofi mazuri. Thank you. May God bless you. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Si tunapenda wageni? Yes. Sema wabarikiwe. Wabarikiwe. Now I want to invite Reverend Timothy to come and say hi to the church. Kwa sababu yeye ni wa madhabahu, rafiki wa karibu sana. Just come and say hi na Mungu atakubariki. Asante sana. Thank you. Okay. Okay. Amen. Wasatumia hii. Thank you. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩngwenda gũtĩa mũno askofu nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame haha nĩgetha keithie ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. I really honor you and I really honor your anointing. Praise the name of the Lord.
nilikuwa najaribu kutafuta, nilikuja na mke wangu, tafadhali simama mahali huko, tafadhali. Kwende nguthinĩkĩte mũno ndaikara thĩ ndarigwo ningĩ mandorera kũmũtumia na nĩ ngũthĩnĩkaga mũno nĩ ngũikagia maitho tondũ nĩ ũru ningĩ okia ũrĩrĩ gũkũ makũmbĩ-inĩ mwathani arogathwo ĩkandũ ũguo. Amen. Praise the Lord. Tuinaga rwĩmbo tũkoiga atĩ harĩa mũndũ aigĩte ũtonga wake nĩho ngoro yake ĩkoragwo. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Nĩ kwenda gũtĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngoro na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ tondũ nderwo ngeithanie na no gĩtĩo ndekwo nĩ mũthikabu mũnene na nĩgetha njĩre ciana cia Ngai atĩ nĩ ihinda rĩega twĩnarĩo rĩa kwĩgwatĩra kĩrĩa mũndũ akoretwo agĩthaitha Ngai atĩ nĩ akwĩgwatĩra. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Luka Mariko 11 mũhari wa 24. Yes. Mariko 11 mũhari wa 24. Heka mũhariko igaga atĩ rĩrĩa wĩtĩkĩtie wamũkagĩra kĩrĩa ũrahoya ona gĩtokĩte. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩguo Biblia ĩroiga. Nake hĩndĩ ĩrĩa Biblia yataũragwo nĩgetha yume Kĩngiriki yũke ruga icingĩ Madiko kana hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki wa Biblia amĩandĩkĩte kuma o tene oigĩte nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo the Rabbano faith. Can you tell your neighbor Rabbano faith? Rabbano faith. Ũguo nĩ kuga nĩ kwĩgwatĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrorera wrestling. Nĩ ũrorera wrestling ũkona kwĩ hĩndĩ mũndũ akĩrũa na opponent wake amũrũndaga nginya referee akahũra thĩ maita maigana matatũ. Mwathani arogathwo. Gwenda ukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa ũbatarĩte ũkorwo ũkĩgwatĩire ũũ atĩrĩrĩ Jesu no nginya hũrithio ũguo oige rĩu nĩ egwatĩra rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ona niĩ njũkĩte gũkũ na kĩndũ gĩtagwo Rabbano faith. I want to grasp, I want to seize, I want to get hold of, hallelujah, Amen, of what the Lord has promised me that I will get when I come here. God bless you. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Can you appreciate him? Nĩtumiranĩtie ngoro nake na rĩrĩa ndanamũnengera kĩgenya kĩgongona hunjie ndanacokera ngauga nĩtumiranĩtie ngoro nake. Ndungata Ngai nĩngwendete. God bless you. Amen. Thank you. God bless you. Harĩa hunjia marũgamĩra mũhunjia wa njainĩ ciake ndanarũgama. Kuna kijana napenda sana na nĩ ndĩ kwenda mũndũ ndiugithagia. Nĩnyendete Steve mũno na ndĩmwendete piũ. Na no ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩramwĩra ũkamũndũ wa Ngai tũikare thĩ. Tondũ soon and soonest ũndũ ũcio Ngai endaga ume thĩinĩ wake. Amen. Angĩkorwo na hotithia gũciarithia angĩ. Yes. Ango Ngai nĩahotithirie gũciarithia angĩ. Ata yeye ũngĩkona mũndũ ũrathiĩ handũ wiki eng'ang'ĩtie akaiga kĩgongona gĩkamũrema agathiĩ handũ kamũtĩ-inĩ nyingĩ akarũgama ho mũndũ ũcio arenda kũpushwo. Yes. Na nilikwambia hiyo ndio maana nimeitangaza hapa. Nĩgetha mũndũ ũrakuona gũkũ kĩrũga ndakorĩagia atĩrĩrĩ nĩwona ararũga kuna matingĩmũhe microphone. I'll make sure that you give birth. Na kila gĩthĩinĩ waku nĩgũgĩka ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nikipenda mtu tu nimependa rĩu wakũigua ũru eke atĩa aigue ũru tondũ ũguo nĩ ndaigua ndanĩrĩra. Najua roho yake ni roho yangu. Yes. Mũndũ ũngĩ ũmwendete nĩ Archbishop. Archbishop nĩendete Steve mũno. So hiyo ndio maana nimekwambia uketi hapo tu. Wewe tulia hapo. Everything will work. Mambo itakuwa sawa. Amen. Ndĩna mũtungatĩri wĩtagwo Gigi, Pastor Gigi. Mũhũrĩra irohĩro wega. Soon and soonest tunaenda pale Joska. Yes. Tunaenda huko. Na kuna madhabahu ambayo inakuja. Si ukampu appreciate tu. Hallelujah. Watu wa kawaida hawasahulika. Kawaida tunakuja. Pastor Kevin is here. Tunakuja kule kawaida. Yes. Amen. We have our mom in the house. Wengi wanamuita Shosh. Mimi ni mom. Wengi wanamuita Shosh. Tunataka tu kukutambua kwa uwepo. Yes. Si ukasimame tu mama. Can you appreciate her? Hallelujah. You can do better than that. Oh yes. Mwambie tu tunampenda. Tunakupenda. Thank you. Na ukienda uambie dadi kesho
Kesho lazima akuje aletee watoto nini? Mkate. Tumekutuma. Thank you. We love you. Tunakupenda sana. Now I have my wife. Amen. Can you appreciate her? Usioni wogiragia pressure ya bate na stress. Dawa ya stress na pressure. Mutureini wa Mwagiza Kayo. Newe. God bless you. Gaya kulathime. Thank you. And everyone, mundu wothe ukite guku feel appreciated. Wote ambao wamekuja hapa na Gaya mulathime. Umuthi ndikuhunjia no ngurutana na number 1. O andu magigetwo mucemanio-ini na kuu barabara-ini ni maragia makauga atwita niki. Na andu ni makiraga makabase mundu na bakamuiga handu, makamenya gitumi kiria ringi, makanjiria gwiciriria gitumi kiria kiratumire tane. Ingimuruthiriria haha ona Sunday ni mwahunjirio ni mutungatiri wanyu na Sunday no mukahunjirio. So muno Ngai ndanamurehe amuhunjirie. Mutinoka nigetha tumuhunjirie. No murokire nigetha kiria Ngai aheanite kigongona-ini giki tuhingure kigongona mundu amukire. Dunanyita. Unajua watu wengi wanajua Mwagiza Kayo kwa huduma. Wanasemaga ule kijana wa line ndeki. Ndekiria. Na nikio gitumire nyandike ndauga umuthi ni muthenya wa kana. Uria ithuothe tuguka na karamu na karatathi. Tondu kuri hindi ngukuhe wathie tu oguo wi kigongona-ini giki. Waririkana kaundu karakugia ugakandika as a prayer request. Ndiraheana uria umuthi gukuhandika. You may not understand me. Nitukwandika mundu maundu mugwanja maria twanandika ringi na Ngai akionekana. Watu ona tuikaire uguo tuikaire ni turi haria tutamburukagia maundu maitu. Umuthi ni nyaniriire ndauga umuthi niguo muthenya uria tukwandika maundu macio. Maigirirwo kigongona-ini tumatige haha marareho. Ngai arari akimathoma. Nake wona arikia kumathoma we nowe uricoka acokie macokio. Ria Hezekia arathire kigongona-ini ni gutamburukia aratamburukiria arera mwathani thoma. Nake Ngai arikia guthoma mandiko moigaga wega gikuo kiria giatanyitwo gikinyanire kwendungata gigicokio thutha miaka 10. Mwathani arogocwo kiongerwo miaka 10 nayo leta no mundu ucio wa Ngai. Why? Tondu iguru riari hamwe nake. Umuthi ni turandika iro cio ngi ni turandika tuigirire kigongona-ini tutige Ngai agikatia. We uikare tugithunjia tugithie na mbere uthi ukiuragia maundu mugwanja maria mangiite muno na ni kuri maria wiraga Ngai uhe Ngai Julius wikarethi kwi maria wiraga Ngai uhe na kwi maria wiraga Ngai unjehererie. Bwana asifiwe. Koguo angikorwo ina karatathi kanene mwena wandike mugwanja maria ngwenda Ngai ahe naguo mwena uria ungi wire Ngai maya mugwanja njike atia jehereria. Are we for the spirit? Tuko kwa roho moja. Oya guo kona iguru gani tugwika guo. You know korwa andu ni mamenyete ati nguo iria Mwathani ekirite korwa ni mamenyaga twamehutia ni koragwo no honio ona matingiatindire makiuma thutha mangiumaga nguo thutha tondu wona mamehutia thina uria mari naguo ni uguthira. Sometimes faith is needed to move mountains. Kwende twikaga maundu na witikio, kwende twikaga maundu kigongona-ini na tukonekaga ta tutari ogi ona ni tuonekaga ta turi irimo. But what we do with the faith kiria giothe twikaga na witikio gitiaraga matunda metagwo blessing. No muthi ni gwitikia ati kigongona-ini giki Mwathani arogocwo. Miaka iria tuikarite haha ndire buraide ndire ndatira kigongona-ini giki na njohoraga kungi na ngohora guku. Riu mothe tondu ni ukire ona aria me online itikia ati ni tukuohoka. Mothe ni metire huduma na rucio ndikire na huduma mundu wa Ngai. Woka rucio ati ndina huduma ndukangora guku rucio tucemania 10 tucemania guku ki 10 rucio ona ni ngakorwo hurukite nyumba nigetha tuke twaririo ni muthikabu munene our archbishop. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. No ni ngutigirira umuthi kiria giothe wethaga ni wona na wandike nditi umuthi hau iguru wandike uga muthenya uyu niguo ndaiga maundu ma mugwanja uhingeria maya na maya mugwanja
ujehererie. Unajua sometimes ndio maandikaga maria marenda maka kwandika maria marenda kwehererio. Mwathani arogocwo mugwanja mwena uyu na mwena uyu ungi. Are you ready for that? Bwana asifiwe. Okay, kiria Ngai aheire nikio muthe kirauma. Ngai aheire huduma ya kuhudumagira andu na gucokagia ngoro cia andu kirigiriro. Ngai anjirire I have chosen you for this reason. Gukaga ugathikagiriria andu. Aria moe kanitha uyu ukianjiriria wanjirie we kundu gwetagwo clinic. It is a clinic where andu mokaga ngoro ikoretwo cioretwo ni hinya but tukiuma haha tumaga ngoro ciikite atia ihonete ona ndauga ngoro yaku irohona na undu ucio urakugia kuma ndagika ino undu ucio ndugakugie ringi na kiria wonete Ngai taikaritie gwika muturira-ini waku today umothe no nginya acokie. Bwana asifiwe. Umothe no nginya iguru necokie. Job 14 verse 7. Job 14 verse 7. Nagikona ihenya. Job 14 verse 7. Ndiye na ndaika nyingi muno mujikirie ndwarane na yuguo nigetha gukorwo gwathio wega. Job 14 verse 7. Nduthomere mundu wa Ngai akikoya nduri urakinya. Amen. Watemo iraria uruta kiyo. Tathoma ringi. Muti watemo ni hakoragwo na keregerero ati wahota kuringura urute thuna. Thoma ringi nginya uigue njega tondu no ngukwira uikare thi thome nakwa. Amen. Muti watemo ni hakoragwo na keregerero ati wahota kuringura urute thuna. Amen. Thoma ringi nginya ngira. Muti watemo ni hakoragwo na keregerero ati wahota kuringura urute thuna. Muti watemo ni hakoragwo na keregerero ati thoma nginya mathondeke magoguo maume haria ati wahota kuringura urute thuna. Muti watemo ni hakoragwo na keregerero ati wahota kuringura urute thuna. Amen. Munengere ona akwaria utinde ukiandika ugithoma uguo. Amen. Muti watemo ni hakoragwo na keregerero ati muti ugitemwo ni hakoragwo na keregerero ati wahota kuringura urute thuna. Muti ugitemwo ni hagiaga na keregerero ati wahota kuringuka no urute thuna. Amen. Uri ora utemete arendaga kunina. Yes. Uri ora utemete ndi arawageire kihoto. Uri ora utemete ndi arareketie naguo. Ona ara ucinite makara. No ni gukoragwo na mwihoko ati no guke undu muti ucio ringuke na umethuna. Na mundu uyu horo wa muti muongiringuka ndumaga honge imwe ndumaga thuna imwe wanjagiriria kuma nyinge tondu ni muti muringuku. Amen. Becoka cokia thi etige kuigweka iguru kuri yakwa. Amen. Mwathani arongocwo. Amen. Reke tucoke maandiko-ini macio ringi. Amen. My father. Muti watemwo muti ugitemwo ri ni hakoragwo na keregerero ati ni ndio hunjeirio githomo geke kuma Sunday school. Riu muthera gwamba gugitharia meciria-ini maku ukeherie tondu nginya ni urikirie kuhunjia riu. Riu ana no ni Ayubu augaga riu ni njoi riu ni urikitie riu reke giuke fresh. Oya mugere moko makuire mutwe waku igwe mutwe wako igwa na ngoro yakwa ige na ngoro yakwa ige. Muti ugitemwo maandiko marakira makoiga muti watemwo ni ukoragwo na keregerero ona ni ugiaga na mwihoko ati muti ucio no uringuke ringi no ngirikia kuringuka ndutuikaga muti umwe tu no utuikaga muti wina thuna nyingi. Ndoka kwariria mundu wi haha uturite muturira-ini ta watemirwo uhanite maundu maku ta matemirwo tene kwina keregerero niguo Ayubu aroiga ona muti uri muteme kiria ubataraga no kindu kinini o kuigua tiri na kuigua mutarariko wa mai. Amen. My Lord. Kajokera ringi
muti ukiria kingituma ukure Aha. thoma mũraini ũcio ũngĩ wahota kũringũra ũrute thuna ona mĩri yaguo ĩngĩhohera tĩri-inĩ ona mĩri yaguo ĩngĩkorwo nĩ ĩhoheire tĩri-inĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme nakĩo gĩthukĩ kĩrĩa gĩtemetwo kĩũme wona maĩ ũthundũkaga na ũkoimia honge warĩkia kuona maĩ ũthundũkaga ũkoimia honge o ta mũtĩ mwĩthĩ tũcokere rĩngĩ kuma mũgwanja mũtĩ watemwo reke thome rĩu tũthome ithuothe mũtĩ watemwo nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra ũrute thuna namba 8 ona mĩri yaguo ĩngĩhohera tĩri-inĩ nakĩo gĩthukĩ kĩaguo kĩũme wona maĩ ũthundũkaga no koimia honge o ta mũtĩ mwĩthĩ mwathani rathima kiugo gĩaku amen tũraria ũhoro wa mũtĩ ũtemetwo nakĩo gĩthukĩ kĩaguo kĩu kĩarĩkia gũtemwo gĩkoma na gĩkaga kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ona mũndũ ũngĩ ũngĩhĩtũkĩra hau nĩ ekuga nĩ gĩthukĩ kĩũmũ no nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ njĩra ciake cia gũtũma kĩndũ gĩkuĩte kĩriũke mũtĩ ũyũ no ngĩkorwo ũmĩte na mĩri ĩgakorwo nayo nĩ ĩhohete ĩngĩcemania na mũrukĩ wa maĩ kana ĩcemanie na tĩri mũgunyu yanjagia kũringũka rĩngĩ na ũgatuĩka mũtĩ wĩna thuna ndarugama kwĩ mũndũ ũmũthĩ nĩ ũgeretie na njĩra ciothe nĩ ũgeretie na mbarĩ ciothe nĩ ũgeretie na kona ciothe ũmũthĩ kĩrĩa ũrabatara kuma nĩ ũmĩte kĩbiacara nĩ ũthirĩte thĩinĩ wa kĩhiko wĩ mũthiru ndũrĩ na kũndũ ũngĩrora kana ũthiĩ kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ no mũtararĩko wa kĩ wona wagucia wona wagucia tũmaĩ maũndũ maku magĩre oya guoko na igũrũ mwathani reke ngucie kĩndũ rĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke tĩri-inĩ mũnoru kĩrĩa gĩtũmire tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ haha nĩ tũĩ nĩho ithima cia muoyo itherũkaga kĩrĩa gĩtũmire tũke kĩgongona-inĩ haha nĩ harĩa hatherũkaga ithima cia muoyo koguo ona angĩkorwo nĩ matũtemire ona angĩkorwo maũndũ maitũ ti mega ona angĩkorwo maũndũ maitũ nĩ mathũku biũ nĩ tũĩ wona twagucia twarĩkia kũgucia gĩthukĩ gitũ twarĩkia kũgucia biacara citũ twarĩkia kũgucia maũndũ marĩa matũritũhagĩra ũmũthĩ tũratigana tweka atĩa ĩra ũcio ũngĩ wewe gĩthukĩ mwathani arogocwo mwĩre gĩthukĩ nĩ worerwo mwathani arogocwo bwana asifiwe no menya maandĩko marauga kwahoteka koguo ti ciothe iringũkaga maandĩko moiga gĩthukĩ kĩu kĩngĩtemwo rĩ no kũhotekeke koguo ti kuga atĩ nĩ guarantee tondũ no gĩkorwo harĩa kĩrĩ hau gĩthukĩ kĩu kĩrĩ nginya tĩri wa hau nĩ ũkĩregete no ũkorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ tondũ nginya kũrĩa umĩte na kũrĩa waciarirwo we woimire kũndũ ũregekete rĩu no ũgĩtũre na thĩna mũingĩ mũno nginya ũgacemania na mũndũ ũngĩgũthamia harĩa waregeirwo agũtonyie handũ hangĩ na muoyo ndarũgama kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkire Ngai ũrĩa ũtũmaga kĩringũke Ngai ũrĩa ũtũmaga kũrĩa kumĩte kũringũke arweka ũndũ oya guoko na igũrũ uga mwathani tũmathundũke kĩndũ ndĩrenda wambe ũnyita haha gĩkĩ nĩ gĩthukĩ harĩ mũndũ wokire na ithanwa agĩtema na agĩtema agĩgĩcina nginya makara atigĩrĩire nĩ gĩathira no rĩrĩa Ngai oka atũma ũgunyu wa maĩ ũke wĩingĩre tĩri-inĩ wona mĩri yarĩkia kũgucia mũndũ ũrĩa watemete angĩgacoka nĩ akũigaga nĩ ndagĩtemete no nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũrokire
niĩ ndirarĩ na hinya wa gũtema angĩgacokera hau mũndũ ũrĩa watemete yaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa watemete acoka ho tondũ endaga gĩtemwo nĩgetha kĩũme okecirĩtie gũkora kĩũmĩte akora kĩna thuna nĩakũiganie no gũtema ndatemete na ndeciragia nĩ ndakĩhukia ndeciragia nĩ gĩkũma no rĩu ngĩcoka rĩ kwĩna ũngĩ wĩna hinya kũngĩra mundu ũcio angĩgacoka akoiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrokire itarĩ ho rĩ ũrĩa ũracokire itarĩ ho rĩ ena hinya kũngĩra tondũ wĩra wake atũmaga mbura yure agaikia thĩ wona tĩri waigua na mĩri yakinyĩrwo nĩ ũgunyu ĩkanjia kũringũka ndĩroiga harĩa andũ magũtigire harĩa watigirwo nĩ andũ hau tio magagũkora nĩ magakora Ngai arutĩte wĩra oya guoko na igũrũ uga nĩ ngũringũka mũtemi aratigire atema nĩgetha kĩũme mundu gukugeka mundu gukuruma mundu kwenda gukunina atigagirira wiki atia uthire no ni kuri undu mwe kwenda gukwira when God says yes nobody can say no. When God says yes nobody ninyonete andũ magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ iko ciao ithirĩte ninyonete andũ magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ biacara ciao ithirĩte ninyonete andũ magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ marumĩtwo kũngĩ no rĩrĩa rĩothe twanaria gĩthima gĩkĩ kĩanatuĩka ũteithio kũrĩ o ndoiga gĩthima gĩkĩ kĩanatuĩka ũteithio kũrĩ aingĩ kĩanahonia mĩrimũ kĩanarathima andũ kĩanahonia biacara gĩthima gĩkĩ Amen. I receive it. Kuna wengine walikuja hapa wakaona vile Mungu anatenda. Oh yes. Ndaugona ni tondu wa guka. Amen. Githima giki. Amen. Kekwire. Kajo nere rutha rwa kuhinga mai. Niguo. Sawa. Ndauga kajo nere rutha rwa kurenga mai. Yoka yakora mai na niwe wekerire. Wakorwo utarihite ni makuaga mita na makarenga mai tondu mai ni mao ni mao wathani arogocwo no reke ngwire muthenya wa umuthi ndoka kuga uu haria makurengeire ona hari undu matoi ati mai macio mari ma Ngai ndarugama kĩgongona-inĩ gĩkĩ mundu wothe wanakwĩra kiugo gĩa gũkũruma kana gũkuoha mundu wanoiga ndũgateithĩka mundu wanoiga ndũkagĩa ndarugama na authority gĩthima gĩkĩ nĩndakĩhingũra gĩthima gĩkĩ nĩndakĩhingũra gĩthima gĩkĩ kĩrotuĩka ũteithio harĩwe kĩrĩa ũgĩrire ũmũthĩ gĩthima ndĩroiga gĩthima gĩkĩ kĩrotũma biacara iriũke gĩthima gĩkĩ kĩrotũma mĩhoko ĩcoke ndarũgama ũmũthĩ amũkĩra kĩrĩa ũgĩrire. Amen. Father Rabbi. Mwene gĩthima angĩkĩhingũra no mũtahe ndauga muthenya wa umuthi ndakwĩra Mwangiza kayo ekaine na huduma ndauga atĩrĩrĩ no kondo gathoma gũkũ Sunday ũgacoka kwanyu no thikĩrĩria wega na nĩ kĩhoto no ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno ũkĩte rita rĩa mbere ũke rĩa kerĩ rĩa mbere to marakiri arauga atĩrĩrĩ nginya acoke wona acoka rĩ ndamuona rĩ nĩ ngwĩtĩkio na niĩ muthenya wa kerĩ tũroka haha tũkirakirĩte ũguo iga rĩreherio na mũrĩikarĩria ararĩikarĩra twacoka muthenya wa gatatũ tũroka tũrerwo atĩrĩrĩ andũ a Gideoni rĩ agĩtũngana na andũ a Midiani arĩa marũgamĩte nĩgetha mahũrane nake magiragia Isiraeli nĩgetha magethe o mathiĩ kũgetha rĩ makamahithũkĩra na makamba kambĩ ũguo nĩguo tũroigire ira ũmũthĩ ndauga ũũ mwene gĩthima rĩ areke ithukĩ ciothe ithukĩ ciothe iria ciatemirwo nĩ andũ kũrĩa werirwo ndũkagĩa kũrĩa werirwo ndũgakinya kũrĩa werirwo ndũkegwatĩra ndahingũra gĩthima. Amen. Nĩ ũthĩnĩkĩte mũno no ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ gĩthima nĩ kĩhingũke. Amen. Kwĩna andũ mũtiranyita arĩ kwenda mũnyite nyũmba ĩhingũragwo nĩ mwene
nyumba Nĩ mwene. hingũragwo Nĩ mwene. na noyo mĩhingaga nyũmba ingĩ twathire ene nĩ mahingire rĩu nĩgetha maũndũ maku mahingũke no ũthire kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũrauga nyũmba yake nĩkĩ atĩa na tondũ ndĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩgongona gĩkĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ gĩthima gĩkĩ nĩkĩnungĩrĩra ithukĩ ciothe gĩthima gĩkĩ nĩkĩhonia biacara cianyu gĩthima gĩkĩ nĩgĩtũme mũinũke na kĩndũ ũrĩa ũrokire gũkũ ũguo tiguo koima ndoiga we wĩ mũrathime makĩria ma kĩrumi ndoiga gĩthukĩ nĩkĩanjia kũringũka ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ ũmwe gĩatua kũringũka gĩtiumaga thuna ĩmwe aca gĩtiumaga ĩmwe Ezekiel 17 verse 22 Ezekiel 17 verse 22 nĩtwakora gĩthukĩ we nĩwona gĩthukĩ harĩa kĩrĩ warũthĩrĩria maũndũ-inĩ maku nĩ ũrona harĩa gĩthukĩ kĩrĩ rĩu nĩnjũĩ nĩwandĩka gĩthukĩ kĩa mbere wandĩka request ya mbere ya marĩa ũkwenda na marĩa ũkũthũra ningĩ mwathani Ngai akuga atĩrĩrĩ nĩnguoya gathuna ka mũcacana ka mũthia wa mũtarakwa ndĩkahande ũyũ mwene gĩthukĩ he kĩndũ kĩngĩ ekaga nĩekaga nyamũ ĩtagwo grafting nĩakoraga mĩtĩ ĩngĩ ndĩngĩciara na yaciara ĩciaraga marĩa marũrũ nĩakoraga mũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wake kũrĩa oimĩte na kũrĩa aciarirwo ndarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkona wega nĩarũthagĩrĩria akona ihingo cia kũrĩa waciarĩirwo kũrĩa woimire na kũrĩa warereirwo akona nyũmba-inĩ yanyu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩ gĩateithĩka gũtirĩ mũndũ wanagĩa na ũndũ mwega akarũthĩrĩria rũgano rwa kwanyu ruothe karũthĩrĩria rũgano rwa arĩa mũciaranĩirwo kagũthĩrĩria rũgano rwa arĩa magũciarire akona kwanyu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka ũkamenya agakũingĩria kamũra-inĩ karĩa keragwo gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kũ ndwagaikara thĩ horia nyamũ ĩyo akona gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kũ Nazarethi arĩkia kuona gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga Nazarethi wĩra wake nĩ kũgraft twaciarĩirwo na kũrĩa twaumire andũ aitũ ndamwĩra na mũthikĩrĩria wega twaumire kũndũ gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gũtiarĩ mwĩhoko ithuĩ twahanĩte andũ mathirĩte twetagĩrĩrwo tũthire na tũkue no rĩrĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩahandire na kĩĩrĩgĩrĩrwo nĩ Kristo Jesu agĩtũgrafti twarĩ kũraya tũtiarĩ a muoyo-inĩ nĩguo tũgucĩrĩria tũgucĩrĩirie agĩtũiguĩra tha kĩrũthĩrĩria kĩona nginya mwana wa Singomatha no agĩrwo mbara-inĩ nĩgetha ũkĩahotanĩra Isiraeli ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ we ũtũrĩte na thĩna we woimire kũndũ gwĩ thĩna kwanyu gũtirĩ mũndũ wanathiĩ wega kwanyu gũtirĩ mũndũ wanateithĩka mũnungo wa gĩthima gĩkĩ ndoiga mũnungo ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ amũkĩra favor biacara-inĩ yaku ndoiga ũũ rĩu ndũgũtũũra ũthũkũmaga ũkombo-inĩ thiĩ ũkone wega ngano ciaku irociara thabibũ ciaku irociara ũrĩa ũrĩkaga ũgatheremaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngwĩrire ũmũthĩ rĩrĩa gũkuonia kĩrĩa gĩtagwo Mwangi Zakayo etagwo Mwangi Zakayo ti kũhunjia aca njũkire ngũgĩre mũthĩ rĩrĩa gũkũgĩra kũrĩa waumire tareke ngwĩre ingĩmwĩra mwandĩke mũndũ rũgano rwa kwao tageria gwĩciria ũngĩanjĩrĩria na kuga atĩa taito ya kwanyu ũngĩmĩheki taito ũngiuga atĩa roho wa thĩna gwitũ tũtihikaga gwitũ gũtirĩ mũndũ wanagĩa mũciĩ witũ nĩ maganjo ona kĩhingo gũtirĩ tũgeretie gwaka gĩo kĩoro gwitũ mũndũ aciara ahika aciara agateo no ndoiga thimũ ĩyo Ezekiel augire atĩrĩrĩ
thio mere sirithi mueo marakorwo makinyororio nayo ndikaigue karenge thiini wa Isiraeli ndarugama kigongona-ini giki tutingioka Ngai tuture twi ngombo tutingetungata Ngai tuinuke na thina ndakwera guoko ta munabii njira yothe ria Ngai angihuthira njira yothe ria Ngai akugera nigetha nie ndeithike nigetha we uteithike nigetha mundu wi muci ateithike ndoiga njira iyo njira Ngai arothira njira yothe nigetha muturire waku ucenjie Ngai arothira njira o yothe nigetha muturire waku wike atia thiini wa ibuku ria Ezekieli 17 mũraini wa 22 yoiga atiriri ningi mwathani Ngai ekuga atiriri ningoya gathuna kamucecana kamuthia wa mutarakwa ndikahande. Verse 23 kirima-ini kiu gia Isiraeli kiria kiraihu na iguru gukira iria ingi nako ndakahanda gakure karute honge na gaciare gatuike mutarakwa munene nacio nyoni cia mithemba yothe ni igokaga kiria kingituma rucio ndamweta muke ni biacara cianyu ingiohoka kiria kingituma rucio ndamweta muke kiria kingituma ndamwetera mahoya muke ni iguru ringi muringira kiama ndarugama ndoigo gathuna kanyu mwihoko ucio tigetie munini ndawenjera thiini wa githima giki ndoiga thio karinguke thio gaciare thio kone Ngai e mwega ndoiga thiini waku urogia honge ngegwire kwi miti ibataraga guciarithanio na iria ingi gwitu ni kware mukorobia gwitu kware mukorobia wagiaga makorobia mugwanja mandigi thiini na makinya kweruha maira makabutha na wari muti na wari mugunda gatagati-ini ngaigua mami atwira thiei mwike atia muteme na hindi ria wathire gukutuka honge-ini aruo ungiagiuka kiuga no tuciarithanie agithia akigira wa matunda mega kwao agiuka akiugrafti no uyu kuma hindi iyo maria maciarirwo ni muti ucio nginya umuthi uyu tuturatu maria gatima ndigi ndaiga kiria giothe Ngai angihuthira ndaguciarithania no tungata uyu ndaguciarithania na kigongona giki ni undu wa Ngai uria wanjetire ni undu wa Ngai uria wathurire ni undu wa mahoya maya kiria giothe utari wagiathiukagie no ukorwo kwanyu gutire mundu wanagia no ni ndagarura ndoiga we ni ukugia no korwo kwanyu andu matikaga no ndoiga we nduri ithabu-ini riu Ngai uria utumaga thiini wa muti uyu ukunuke na ume thuna no gie na honge nacio honge iria ikagia na nyoni cia guka kwenyitirira nyoni itiumbaga handu nyoni itingiumba handu hatari kindu gia kuria ndakwira nyoni itingiuka handu muti-ini hatari irio dieka kwanyu ni kware mbera kimbera kia mbera kirehaga nyoni mucii nacio nyoni icio ciarikia kuria haria igathie bata iyo no muciarithanĩrio wa Ngai ndoiga muthenya wa umuthi kuria muguthie mawira-ini manyu maguta maya kigongona giki gitume mutonge kigongona giki gitume muthereme ndoiga kuai na maguru kuai na moko kuai na roho ndoiga ni ndaguthatura kwabataraga Elisha aririe githima nigetha kihone ndoiga biacara cianyu ciothe nigie na thayo ndoiga thiai mugatonge gitumi kia munabii gucagurwo athiaga nigetha akoiga kugie gukagia my God ndoiga githima-ini giki nginya riu ndiranyita githima-ini giki uria wothe urikaga ndoiga uthie ugathereme
ndoigothi ukagacire wira wa moko maku utungata-ine waku biacara-ine yaku gwaku mucie ukiumagara wi murathime ukihunduka wi murathime ukiruta wira wi murathime nindaguciarithania nindaguciarithania Ngai wanjirire ningohoraga andu ndohora andu aya kuma thina-ine ndohora andu aya kuma thina-ine thina wa kwao maundu ma generation kuria twaciarĩirwo irumi cia ndĩra irumi cia mĩrĩga irumi cia thĩnjĩri irumi cia arĩa marumaga arĩa mohaga rĩa moigaga tũtingĩgĩa ciothe nĩndacieheria ndamanyuithia kĩgongona-inĩ nĩmathiĩ makona wĩna mũcamo Ngai tuĩka mũcamo Ngai wakwa ndathimĩra andũ aya Mwathani rathima biacara ciao Ngai wanjĩrire nĩngatuĩka wa kuohora ũranjĩrire nĩngatuĩka wa kuohora kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa ndĩra kana wa mbarĩ mũrimũ wa pressure mũrimũ wa diabetes mũrimũ wothe wa cukari mũrimũ wothe wa kũimba magũrũ mĩrimũ yothe ya cancer mĩrimũ mĩthemba yothe ona ngorwo nĩ ya mũkingo ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩthima-inĩ nĩho mũndũ atonyaga watonya gĩthima-inĩ wĩ mũrwaru nĩ wahonaga ndarũgamia kĩhoto kĩa ũtungata ũyũ ndoiga mũndũ mũrwaru ahone ndarũgamia kĩhoto gĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai we ndũremetwo Mwathani wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩngahoyagĩra andũ arwaru makahona waitĩrĩirie arutwo aku Roho Mũtheru maingatage ndaimono na mahonagia arĩa arwaru ndahonia maũndũ ma andũ aya ndoiga ũhonio waku Ngai deliverance fire deliverance fire deliverance fire deliverance fire deliverance fire deliverance fire receive your blessing receive your favor ndamuciaritharia na kĩgongona gĩkĩ ndamuciaritharia na kĩgongona gĩkĩ thiĩ ũgatuĩke kĩrĩa ũtarĩ watuĩka thiĩ ũkagĩa kĩrĩa ũtarĩ wagĩa thiĩ ũkahingũkĩrwo nĩ mĩrango ĩrĩa ĩtarĩ yahingũkĩrwo worenda gwaka thiĩ ũgake worenda kũiga wĩra thiĩ ũkaige worenda gũthiĩ bũrũri wa kũraya njĩra ciothe nĩndacihingũkĩra ndoiga kĩgongona kĩrohingũra kĩgongona kĩrohingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa gũtirĩ kĩndũ gĩgakũruma no sorcery no divination no witchcraft any voice of curse nothing like that in your life today ndoiga kũrĩa wanarumĩrwo either makũrumire mekĩrĩte nguo either makũrumire marutĩte magongona either makũrumire kũrĩ ũtukũ either nĩ indo ciaku moire either makuire iratũ either makuire nguo ndoiga irumi ciothe nĩndehereria andũ a Ngai ndaria ta Ezekieli gũtirĩ ũhoro wa thimo ĩrĩa ĩraunagwo thimo andũ makerwo magũtũra na thĩna ndandikĩrĩ ũmũthĩ let the heaven know let the heaven open we are knocking the heaven let the heaven open Mwathani ciaritharia andũ aya na kĩgongona gĩkĩ ũranjĩrire thikũ nĩ 6 ya 7 nĩ ya ngatho ndahoya maũndũ marĩa mothe mekwandĩka ndahoya maũndũ marĩa mothe mekũhoya ndahoya maũndũ marĩa mothe megũthitanga angorwo nĩ ma mĩrimũ angorwo nĩ ma thĩna ngorwo nĩ ma biacara ngorwo nĩ ma ihiko ngorwo nĩ ma thuri ngorwo nĩ ma atumia ngorwo nĩ ma ciana mothe ndoiga it is finished ndoiga it is finished it is finished Jesu akinya mũtharaba-inĩ arũthĩrĩria andũ akĩmenya igongona nĩrĩetĩkĩrĩka akiuga rĩu mothe marĩa maritũ mothe marĩa matũmire ngoka mothe marĩa matũmire ngatuĩka kĩgongona mothe nĩ mathira ndoiga gũthĩna guothe nĩ gwathira ndoiga mathire mothe nĩ mathira ndoiga mĩrimũ yothe nĩ yathira it is finished amũkĩra kĩama kĩu we mũkĩra bebe ĩyo we thiĩ ũgathereme thiĩ ũgatonge
yokagacire Ngai ndahingũra gĩthima Ngai ndahingũra gĩthima reke andũ aya manyuithie reke andũ aya makue reke andũ aya mone nĩ ndarekereria kĩhingũke Mwathani kũrarutirwo wĩira haha ti mũndũ okire akĩona kansa kũrarutirwo wĩira Ngai ti mũndũ wakuĩte nĩ acokaga muoyo ndoiga mĩrimũ yothe nĩ honerwo haha My God, my Father. My God, my Father. Gwelira ne huduma. Huduma ne kuga wohorwo. Ndoiga wohoke. Ohoka rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ingo cia kwanyu. Ingo cia ndĩra. Ingo cia mbarĩ. Maũndũ marĩa metanagio na kwanyu. Kũrĩa wĩragwo ndũngĩthiĩ. Kũrĩa wĩragwo ndũngĩgĩa. Kũrĩa wĩragwo ndũngĩtuĩka. Ndania na thakame ya Jesũ. Ndahũthĩra kĩgongona. Let the heaven open. Let the heaven open. May the heaven open. May the heaven open. May the heaven open. Deliver us fire. Deliver us fire. Deliver us fire. Receive favor. Receive grace. Receive favor. Mutumia thata nĩ akene ũrĩa ũtaragĩaga ciana nĩguo maandĩko moigaga we mutumia ũyũ ũtarĩ waigua ruo rwakorwo muone mwana ndoiga rĩu mutumia ũcio nĩ aciare thĩ ya kĩroho ndoiga ũũ maũndũ marĩa mega wonaga bara maũndũ marĩa wonaga bara ũkona ngari ũkerirĩria ũkona mũndũ agĩikara gwake akerirĩria ũkona mũndũ agĩthiĩ China kũgĩra mĩrigo ũkona mũndũ e mũtheremu ndoiga mũtumia ũcio nĩanjĩrĩria kwamũkĩra amũkĩra maguta macio we mũkĩra maguta macio we I release the grace I release favor I release the anointing pokea hiyo neema sasa pokea hiyo baraka sasa I prophesy for you I prophesy for you the heavenly doors will open the heavenly doors will open in the mighty name of we mũtumia ũtarĩ wagĩa ndũrĩ wagĩa mwana anjia kũgĩa my God my Father my God niweke mstari wa 23 Ezekiel 17 kĩrĩma-inĩ gĩa Isiraeli kĩrĩa kĩraihu na igũrũ gũkĩra iria ingĩ kũrĩ irĩma iraihaga nĩ kũrĩ irĩma iraihaga kũrĩ iria ingĩ kĩrĩma kĩa Kilimanjaro na Mount Kenya itihana karĩma ka hau hanyu kajaria na roho kĩrĩma kĩa harĩa Mount Kenya gĩtihanaine karĩma ka hanyu karĩa mwagwaga mũgĩkua thara nĩ kĩrĩma kĩheagwo nginya gĩtĩo nginya mũnene wa bũrũri-inĩ oĩ harĩa kĩrĩ kũrĩ irĩma imenyekaga nginya bũrũri-inĩ ndahoya ũmũthĩ maguta marĩa mekuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ it is international favor ndoiga rĩu mũthiĩ mũkanenehe tuĩkai ta irĩma irionagwo nĩ andũ mekũraya ndoiga anointing ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndarekereria favor ĩyo nĩ ndarekereria kĩrĩa Ngai aheire nĩ ndarekereria ũtonga nĩ ndarekereria ũhonio nĩ ndarekereria gũtherema oya moko na igũrũ uga nĩ ndamũkĩra irĩma nĩ nyingĩ ithiagwo kanyita reke ngwĩre kwĩna irĩma mũthiaga kũhoera kuo nĩ kuoneka cionekire indaya nĩkĩ andũ mathiaga kuo ona hanyu nĩ harĩ karĩma na ndũngĩthiĩ kũhoera hau nĩ kũrĩ irĩma iria ihingũkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ kuo ndahoya ũmũthĩ nĩ mũkire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ no kũhotekeke gĩkĩ ti kĩrĩma kĩa hanyu gĩkĩ ti kĩa hanyu aca kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩnene ndoiga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndoya moko na igũrũ we Ngai wanjetire we Ngai wathurire we wanyamũrire Mwathani wanjĩrire wanjĩtani tondũ wa season ĩno wanjĩrire nĩ ngoyaga moko na igũrũ andũ aku makahotana wanjĩrire nĩ ngahoyagĩra arwaru makahona ndoiga kuma ndagĩka ĩno kĩgongona kĩmarĩrĩrie kĩgongona kĩmohore I release them today I release them today I set them free I set them free from all captive in the mighty name of kĩrĩa
Kingeto madamu etaro cio muke. Ninge murekereria mukone. Thio tonge. Thio thereme. Thio gacire. Ane gukwira cigo ici. Ngai witũ ti muthĩni. Na ndũkanaiguithio nĩ mũndũ atĩ Ngai ndaheanaga mbia. Aca we tiga itherũ we nĩ aheanaga. Tanjĩkĩrĩra thĩinĩ wa Luka. Tekĩra Luka na ihenya. Tanjĩkĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 19. Luka 19 mũraini wa 11 na 12 na 13. Ndirakena tondũ ndĩramenya kĩrĩa gĩtũmire ũke. Ĩkorwo no ũtige kũnoga ũke tũthome nawe. Tondũ no gũthiĩ ndĩrathoma ngĩrathaga. Na rĩrĩ o andũ magĩthikagĩrĩria ũhoro ũcio, Jesu akĩmera ngerekano ĩno, akĩmera hĩndĩ ĩyo marĩ hakuhĩ kũingĩra Jerusalemu, na andũ meciragia atĩ ũthamaki wa Ngai warĩ hakuhĩ gũkinya. Verse 12. Nĩ ũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ mũnene nĩ athire bũrũri wa kũraya agatuo mũthamaki, na arĩkia gwĩkwo ũguo acoke mũciĩ. Verse 13. Atanathiĩ nĩetire ndungata ciake 10 akĩmanengera o ndungata mina ĩmwe, agĩciĩra atĩrĩrĩ, cionjorithagiei nginya rĩrĩa ngacoka. Ĩkĩra ya gĩthũngũ mũraini ũcio tuma hau wa 13. Before he left, he called his 10 servants and gave them each a gold coin. Cio nĩ ũtonga. Ũcio nĩ kĩ? O ũmwe harĩ 10 akamunengera gold ĩyo. Agacoka akamwĩra niĩ ndĩrathiĩ thabarĩ ya kũraya, ngĩcoka rĩ ngakora maciaro. Nĩwe kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩgiĩka nĩ tondũ ndũrĩ watũngana nayo. Ndũrĩ watũngana na ciringi ya Ngai. Ndũrĩ watũngana na koini yake. Tereke ngwĩre tũrathomire na inyuĩ haha tũraigua nĩ athire ndungata yake gwetwo Bita, kĩmĩra thiĩ rũĩ ũikie ndwano na thamaki ĩrĩa ũkanyita mbere thĩinĩ kwĩna ing'otore thĩinĩ. Koguo nĩoĩ harĩa ũtonga wothe ũkoragwo rĩ. Ndũkanerwo nĩ mũndũ Ngai nĩ mũthĩni. Aca na ndĩrakwĩrire ndaroka na ihenya. Ndaroka na ihenya. Gũka nĩ agoka na ti na ihenya. Aca agoka ciarĩka cikaro cieka atĩa. Na rĩu nĩ hĩndĩ areka kĩa mbere kĩa Wanyoike. Atanagĩkinyĩra kĩa Mwangi Zakayo rĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ aracoka ti na ihenya. Gũka nĩ aroka. Na nĩ ũru mũno mweterere wĩ mũthĩni. Nĩ ũru weterere Ngai wĩ mũthĩni. Nĩ ũru mweterere ũkĩhingagĩrwo nyũmba. Ũnyũrũragio nĩ andũ arĩa makoragwo na gũkũ mĩkĩra-inĩ ya bara. Makũragio tũraga kĩrĩma igũrũ, tũraga mahoyo, tũraga kanitha, kaĩ Ngai waku agũtiganĩirie. Tuoka kuga Ngai ndatũtigĩte. Yes. Ngai ndatũtigĩte. Ngai ndatũtigĩte. Wathani arogocwo. Thiĩ mũraini wa 14 na ihenya. Ndĩrenda hau gũthomera mũndũ wĩ hau wĩtwo Mwasi. Now his own people hated him, and so they sent messenger after him saying, we don't want this man to be our king. Verse 15. The man was made king and came back. At once he ordered his servant to appear before him in order to find out how much they have earned. Todo yake nĩ ciaranaga. Yake ti ya gũthata. Yake nĩ yanga. Yake nĩ ciaraga. Aha, ekoiga atĩa? Akĩmacamon thiĩ nawe ĩngĩ. Verse 16. The first one came and said, sir, I have earned another 10 gold coin with the one you gave me. Koguo ndĩna 11 rĩu. Ndĩna 10 na ĩrĩa yaku ĩmwe. Aha, agĩthiĩ na mbere. Well done, he said, you are a good servant. Since you are faithful in a small matter, I'll put you in charge of the 10 cities. Koguo kwĩhokeka na ĩmwe ũkanengerwo matũũra. Kwĩhokeka tu na ĩmwe ũnengerwo matũũra. Rĩu we ũrathĩnio no hau hanyuka green kũrũca na tũrĩ ũranengerwo the city. Ndarekereria maguta ma gũthiĩ gũtherema. Ndũrĩ biacara ũtangĩiga we. Tũiga ndũrĩ wĩra ũtangĩiga. Ona biacara iria tuonaga bara-inĩ cigĩtwo nĩ atumia na athuri. Tũiga ona ithuĩ Ngai tũnengere we ĩmwe ya mũnyaka. Tũnengere we ĩmwe ya mũnyaka. Nĩ tũkwonjorithia watũnengere ĩmwe.
ndugakore rimwe oya maguta macio riu Ngai ndarekereria andu aya kibali ya kuruta biashara ndarekereria ya favor ya guthie kuonjorithia mihuko yao ndamiarerio tonga biashara ciao ndaciarerio tonga bengi ciao ndaciarerio tonga mawira-ini mao ndario tonga thiugeke uria andu matangika we Ngai thiukagarure. Amen. Hallelujah. Angikorwo mweno ituike 10 agorwe mweno ituike 10 mwathani ajia nani? Give me one. Agorwe mweno ituike 10 mwathani ajia nani? Niaminie kwa hiyo moja. One. Mwathani arogocwo oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku andu marituonaga makoria Ngai ithabu ria Ngai ni ria kuongerera na Ngai ni athuire mundu dormant. Ngai ni athuire mundu utaciaraga. Ngai ni athuire kirimu na ni athuire mundu uteciragia na ni athuire mundu uturaga utwikaga dormant. Angikuya kindu kiage kuonjoka ni arakaraga muno. Agikorwo uyu wonjorithitie akimwira we mwihokeku ndakunengera matura 10 thiuka mathe nwinde kigitumi tondu mbere ya guthiite agekirwo thombi ya gutwika muthamaki wa gwathaga thi. My father. Gukwira gwatiriri mundu ucio atigeire andu aya akimera ndamba guthii itura ria kuraya ngatuwa muthamaki ndokari ngatuika muthamaki wa indo ciothe koguo ngoka na uthamaki na ngoka na utonga na ngoka na hinya inywe mwehokeke na iriku ici na ici na nikio kiratuma comfortable akera mundu ucio atiriri aramwira riu we nwehokeka na eno waciarithia inge 10 oguo matura macio 10 ri ndakuhe aramuhe naki na authority na power. Amen. Tondu ni aramatete ere mwetigeirwo ndoya guoko na iguru Ngai uria wehokagira andu aramwehokera maundu manene we ndugukua na thina ndoiga ndi kigongona-ini giki andu marekuonaga makoria warathimeirwo ku andu marekuonaga agithie kwi wa keri kimuria we akueha wandigeire rimwe no ni thondekete inge cigana akimwira matura maigana matano tondu niwe muheani na niwe mugayaniri wehokeka na pia hairothi akwira ndakuhengi na ndakuhengi na ndakuhengi andu no matire makiuria mwagiza kao niki kibali ni kwihokeka na kamutini agatuma nyanjie guciara kuria mutumia utare waciara ajia guciara maundu mega we utare wona kirathimo amukira kirathimo kuma haha kira kiratumira ndimwite nigetha ndimurathire angorwo Ngai ni ahuthagira Ngai uria uhuthagira rurimi rwakwa Ngai uria uhuthagira kigongona giki ndoiga maguta macio motonga ndamarekereria biacara-ini cianyu thiuka ingukirwo ni njira we thiugake ndoiga thiugake thiugatonge we ndoiga uthie bururi wa kuraya ndahingura mirango mirango iria mihinge ni ahinguraga turoigire we niwe cabi neguo niwe cabi athari arogocwo ngũria rĩra kũmũnengera kĩrĩa mwangiza kao oĩkaine nakĩo niĩ ngayanagira tũhũ na gũtirĩ kĩndũ ngũgwĩtia na ndakwĩra ũũ mahoya maya maga kũringa kĩama ũgoka ũnjũrie kĩũria Mwathani wahotana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ wahotana kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo mũno nĩ ndathatũra andũ aya nĩ kwarĩ gĩthima kĩrĩa andũ matobokaga makahona rĩu nĩ ndagĩtua nĩkĩo gĩkĩ honia andũ aya mawĩra honia andũ aya ihiko honia andũ aya maũndũ mao reke mamũkĩre receive that favor receive that favor may the heaven open may the heaven answer ithuĩ tũtiri agũtũra tũrĩraga ngoria maũndũ mũgwanja marĩ ũkwandĩka we are praying for that marĩ ũkwenda na marĩ ũkũrega sign over Q Master B over Q Master B sign over Q amen oya moko maku na iguru amen soka Ezekieli harĩa tuma Mwathani arokũrathima
Ngai wa Israeli arokurathima. Amen. Ndakurekereria utonga. Amen. Tigani andu matandastandaga. Moko ma Musa moyo iguru. Israeli makahotana. Amen. Ndoya moko na iguru. Amen. Ndire na wiru ona omwe. Moko ma dama tua motonga. Amen. Datua moko ma mago kuohora. Receive that favor. Amen. Receive that favor. Amen. Kewo tari amokera. Amen. Amokera thini wa retwa ria Jesu. Oya guoko iguru amokera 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 amokera. Amokera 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 amokera. Receive it. I receive. Ekera muraini ucio. The second is Ezekiel 17 verse 24. Letuvamira hau. Miti yothe ya bururi nikamenya ati nie. Miti yothe muti witagwo Mwangi Zakayo mareretwo na canga no riu muti ucio nui ni kuri Ngai. Miti yothe ya bururi nikamenya ati nie ni ndie Mwathani na nie ndumaga miti iria miraihu. Meni ndumaga miti iria miraihu ekuhehe na ngatuma miti iria mikuhe iraihe na iguru. Nuo tumaga iria miraihu ekuhehe nayo iria mikuhe yambate na iguru. Utuire omenetwo, utuire wethi. Watu wakikuona wanasema wewe ni wa mtu wa chini, lakini nimeinua imani yako. Nimekuinua kwa kiwango. Nimekuinua kwa kiwango. Ngai arokwambararia. Niwe wambararagia. Mwathani akamuoya na iguru. Akamuruta kiara-ini. Arianagira na nene. Ngai arokwambararia. Ngai arokwambararia. May God lift you higher. Amen. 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 Oya moko haha. My Jesus. Mwathani kama wiko maria wekaga tene. Tuthomaga uria wekaga Ngai. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Watumira Ibrahimu atonge, ugituma muru wa Isaki atonge, ugituma Jakubu nake atonge. Ni tondu ni utongagia. May you, God my Father, may you open your heaven. May you multiply your blessing. Marathime Mwathani. Amina. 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 Amen. Hey. Nuo tumageria miraihu ekuehe na weria mekuhe. Ngai arokwambararia. Amen. Ngai arokwambararia. Amen. Ngai ambararia wira waku. Amen. Ngai ambararia maundu maku. Amen. Receive that anointing. I receive that favor. Amen. May the heaven open. Amen. May the heaven open. Amen. May the heaven open. Amen. Mandiko magathie na mbere makoiga atiriri ndwikiranga na hau uguo na ihenya ni ndumaga iria meruru ihororoke nayo iria mihororoku erure. Nie Mwathani ni ndoiga uguo na ni nguhingia uguo ndoiga nie ati na ni nguhingia uguo ndoiga ati ni ngwika. Amen. Ciĩranĩro ciake nĩ na ciĩranĩro ciake nĩ ameni. Ndakoya kĩrathimo gĩa kĩgongona. Amina. Mwathani wanjĩrire nĩ ngaũhoraga. Amina. Reke kũmenyekane kwĩna kanitha wa Ngai. Amina. Ke kũmenyekane Ngai nĩ ũiguaga. Amina. Baba ndũkirĩte. Mwathani no ũreka. Nĩ ũndeheire andũ aingĩ ngona. Ũkĩmarathima na ũkĩmambararia. Ngĩrũgama kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kwarĩ na ngari igĩrĩ tu. Ũmũthĩ ũyũ parking ndionekaga. Gĩtongia andũ aya. Ngĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aingĩ nĩ gũkombora makomboraga. Na rĩu nĩ makĩte nyũmba ciao. Reke andũ aya magake. Ngĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ matiarĩ na biacara. Na rĩu nĩ ũtũmĩte mathereme. Nĩ ũtũmĩte magacĩre. Nĩ ũtũmĩte matonge. Macokerie gũtherema. Macokerie kũgacĩra. We Ngai ndaneta. We Ngai wananjigua. Hingia na ũkinyanĩrie. Amina. No atũmaga mĩtĩ ĩmwe ĩkuhĩhe na weria ĩngĩ. Na weria ĩrĩa yothe mĩhũrũrũku no atũmaga ĩrure. Na weria ĩngĩ yuma mĩruru agatũma ĩhũrũrũke. Ezekiel 47 verse 6. Haru nĩho ngũkwĩraga njoke ngũhe rũtha. Thaa ciakwa nĩ ciathira. Maandĩko maya nĩmo ndĩrerirwo nĩ Ngai njarie namo. Ezekiel 47 verse 6. My Father, my Jesus, my God. Mwathani. Tareke ngwĩre. Mwene rũĩ nĩwe mwene gĩthima. Mwene rũĩ
niwe mwene githima tondu gutire ruwi hatari githima kajoke ringi mwene ruwi nona ruwi ruo hanyu mwene ruo niwe mwene githima tondu nigetha ruwi rugie rwajagia githima-ini gutire ruwi ruwi fomaga ruwi ruwi aca rwajagia ina source ruwi ruothe haria rumite na hau rumite hetagwo githima Amen. na githima kihinguragwo ni Ngai kiahingurwo gigatuika ruwi giki ni githima gera gukihingura gituike ruwi Oh yes. Hallelujah. Amen. Amen. na ruwi haria rugeragira mwene hau rwagerera ni ari rutha akaunithia gwake akarema nyeni akarema nduma akarema kiria giothe angienda no ndakanahingiririe ruwi tondu ni rubataritwo ni mundu ungi wi hau kianda Oh yes. Hallelujah. ng'ombe cia kianda cietagirira maĩ ma rũgongo nigetha wona maĩ makinya cianyua ikanyotoka ndoiga muthenya wa umuthi nĩ ngũhingũra gĩthima ndekererie rũĩ rũthiĩ na kũrĩa rũĩ rũrũ rũkũgera kinya arĩa meoniraini gwĩtĩkia gwaku kũrotũma rũĩ rũrũ rũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ezekiel 47 nĩ ngũigua anjia nemwe kendarĩrie thutha ũcio mũndũ ũcio akĩndwara akĩnjokia mũromo-inĩ wa hekalu na rĩrĩ maĩ matherũkaga na kũu rungu rwa mũromo ũcio magatherera marorete na mwena wa irathĩro tondũ hekalu yaroretie ũthiũ wayo na mwena ũcio maĩ macio mathereraga moimĩte mwena wa kĩanda wa hekalu makahetũkĩra mwena wa mũhuro wa kĩgongona. Verse 2 mundu ucio akenduta hau nja-inĩ ya hekalu akĩngereria kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo agĩthiũrũkĩria akĩnginyia kĩhingo-inĩ kĩa mwena wa na irathĩro na rĩrĩ kwarĩ na karũĩ tuma gĩthima-inĩ rĩu nĩ kwagĩa kĩ karũĩ kwarĩ na karũĩ gathereraga koimĩte na mwena wa kĩanda wa kĩhingo kĩu. Verse 3 agĩcoka akĩoya rura rwake agĩthima mita 500 akĩrĩ aikũrũkĩte na karũĩ kau na mwena wa irathĩro nake akĩnyingĩria karũĩ-inĩ kau namo maĩ makĩnginya o thũng'wa. Agĩcoka agĩthima mita ingĩ 500 aikũrũkanĩtie na karũĩ kau akĩnginya karũĩ-inĩ kau akĩnyingĩria karũĩ-inĩ kau namo maĩ makĩnginya o maru. Agĩcoka agĩthima mita ingĩ 500 ona aikũrũkĩtie na karũĩ kau namo maĩ makĩnginya o njohero. Verse 5 agĩcoka agĩthima mita ingĩ 500 nako karũĩ kau rĩ gagĩkorwo karĩ kariku mũno ũndũ itangĩahotire kũringa karĩ kariku ũguo atĩ gatingĩaringĩkire o tiga mũndũ athambĩrire. Verse 6 harũ nĩho ndũmĩrĩri yakwa ĩranjĩrĩria mũndũ ũcio arĩkia kũndũ ta ũguo koguo twarutania nake gĩthima-inĩ anga no igwarĩtwo Mwangi Zakayo nĩ gĩthima tu nĩkĩo ndĩrenda kũhingũra aingĩ nĩ mahingĩra matihingũraga niĩ ndĩrenda gũkũhingũrĩra ona ngorĩ gũkinya rũĩ rũĩ harĩ we batane harĩa gĩthimi gĩgũka we wĩingĩrĩre ha. Verse 6 mũndũ ũcio agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ bata wa maũndũ maya mothe wega bara maũndũ maya mothe wega agĩkĩnjokia rũtere-inĩ rwa rũĩ rũu. Verse 7 ndakinya ho ngĩona atĩ ndera-inĩ cia mĩrĩmo yerĩ ya rũĩ nĩ kwarĩ na mĩtĩ nĩgetha gĩthuke gĩkinyĩrwo nĩ maĩ no kinya rũĩ ruoneke. Mũndũ ũrĩa wĩhokete Jehova ana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ tũtingĩũka gũkũ tũcoke tũinũke tũrĩ omu. Kukaukiwa tumekataa, kukaukiwa kwa biashara tumekataa. Akinyonia ndere-inĩ cia rũĩ rũu ndũcokangie harũgamĩte mĩtĩ ndakinya ho ngĩona atĩ ndere-inĩ my father
cia mirimo yeri ya rũĩ nĩ kwarĩ na mĩtĩ mĩingĩ. Verse 8 akĩnjĩra atĩrĩrĩ, maĩ maya mathereraga magatuĩkanĩria bũrũri ũrĩa wĩ mwena wa irathĩro, magacoka magaikũrũka merekeire gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, makeitĩrĩra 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 iria-inĩ rĩa cumbĩ. Reke nyambe ngũhunjĩrie andũ arĩa mathomete mũno, iria rĩa cumbĩ rĩtikaragwo nĩ nyamũ yothe ĩ muoyo, koguo ndũngĩtega ona kĩ. Ũngĩikara kĩgongona-inĩ kĩna cumbĩ ndũngĩtega. Cokia na ihenya ndũcokangie. Aha, my God, meitĩrĩra iria-inĩ rĩa cumbĩ matũmaga maĩ marĩo matherio nĩ cumbĩ, mathirwo nĩ cumbĩ magatuĩka mega. Verse 9 kũrĩa guothe rũĩ rũu rũtheragĩra nĩ kũrĩkoragwo na nyamũ na thamaki cia mĩthemba yothe. Rũĩ rũrũ nĩ rũtũmaga maĩ ma iria rĩa cumbĩ mathirwo nĩ cumbĩ na magĩre. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩkuhagĩrĩria nĩ kĩrĩhotithagio kũgĩa na ciũmbe irĩ muoyo. Verse 10 atĩrĩrĩ, kuma ithima-inĩ cia Engedi o nginya ithima-inĩ cia Enigeriemu nĩ kũrĩkoragwo na andũ megũtega thamaki hũgũrũrũ-inĩ cia iria, marĩanĩkaga neti ciao cia gũtega thamaki kuo nĩguo ciume. Kũrĩkoragwo na thamaki cia mĩthemba mĩingĩ o ta iria ikoragwo iria-inĩ rĩa Mediterranean. Verse 11 no rĩrĩ, njabi-inĩ cia matomboya maĩ matigũthirwo nĩ cumbĩ tondũ nĩkuo cumbĩ ũriumaga. Verse 12 hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mĩrĩmo yerĩ nĩ kũrĩkũraga mĩtĩ ya mĩthemba yothe ya matunda ma kũrĩo. Mĩtĩ ĩyo mathangũ mayo matirĩhohaga na ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩagaga matunda. Ĩrĩkoragwo na matunda mangĩrĩo mweri o mweri tondũ maĩ ma rũĩ rũrũ marĩtherũkaga kuma o hekarũ-inĩ thĩinĩ. Matunda ma mĩtĩ marĩkũraga irio, marĩtuĩkaga irio cia kũrĩo, namo mathangũ mayo magatuĩka ndawa cia kũhonania. Ndarũgama na rĩtwa rĩa kĩgongona, ndarũgama na rĩtwa rĩa Ngai, ndoiga gĩkĩ nĩ gĩthima mũthemba wa gũtherera kĩrĩa gĩtuĩkaga rũĩ. Ndarekereria gĩtherere. Tũrarĩ ha mũthenya wa mbere, nĩ tũkĩte wa kerĩ, nĩ tũkĩte wa gatatũ, nĩ tũkĩte wa kana. Gĩthima nĩ gĩtherere, gĩthiĩte mĩciĩ-inĩ, gĩthiĩte mawĩra-inĩ, gĩthiĩte maũndũ-inĩ manyu. Amũkĩrai kũhona, honioi maũndũ manyu, honioi mawĩra manyu, honioi ihiko-inĩ cianyu. Rũĩ rũrũ nĩ rũtherere. Na mũndũ wothe ũtũraga ategaga na ndanyitaga. Mũndũ wothe ũtũraga ategaga na ndanyitaga. Amũkĩra maguta magũthiĩ kũnyita. Amina. Iria rĩrĩa arutwo mararĩte ũtukũ matianyitĩte onakĩ, tondũ mũndũ no atigerie na hinya no oti kũreme. No rĩrĩa Jesu okĩrire aingĩra gatarũ-inĩ akĩmera mũcenjie ngara, mũtigaikie mwena ũyũ, rĩu ikiai mwena ũyũ. Maandĩko moigaga magĩtega nyingĩ makĩremwo nĩ kũruta. Ndoiga we wĩ mũrathime makĩria ma kĩrũmi. Thiĩ ũkone wega, thiĩ ũgathereme, thiĩ ũkagacĩre, thiĩ ũgatonge. Amũkĩra neema ĩyo. Oya moko maku na igũrũ. Kila mmoja amesimama, inua mikono yako juu. Amina. Hey! Jesus. Sign over Master Q Nabii. Sign over Jehovah Master Q. Taka ukainua mikono yako mpaka wale ambao wako juu. My Jesus, my God,
My Father. Ema koma kuna iguru. Ema koma kuna iguru. Mwathani. Tumadoya mone. Tumadoya magie. Tumadoya mone. My Father, my God, my Jehovah, my Father. Nitama radhi mamuthenya wa umuthi. Kigongona gia kamutini. Kiromarĩrĩria. We Ngai wakwa. Ũrotuĩka Ngai kũrĩo. We Ngai wa kĩhoto. We Ngai ũrathimaga. Wanjĩrire atĩrĩrĩ, ingĩkahoya Mwathani nĩũgeka kĩrĩa gĩgũtũmĩte moke. Mwathani thikĩrĩria, Mwathani igua, Mwathani hingia. Amũkĩra ũtonga, amũkĩra gũtherema, mũkĩra kũgacĩra, amũkĩra we, amũkĩra we. Receive it now, receive it now, receive it now. Neema juu yako katika jina Yesu. Mwathani tuigue, Mwathani tuthikĩrĩrie. Tuma andũ aya matonge. Amina. Tuma andũ aya mathereme. Amen. Tuma andũ aya matonge. Amen. Tuma andũ aya mathereme. Amen. Akorintho wa kerĩ kenda mũraini wa inyanya. Our favorite verse. Akorintho wa kerĩ kenda mũraini wa inyanya. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩkĩra na Gĩkũyũ mũthĩ tũthome na Gĩkũyũ. Tũthome na Gĩkũyũ. Nake Ngai no ahote kũhe nyingĩ gũkĩra ũrĩa bataire, nĩguo ngoragwo ndĩna indo njiganu na ngoragwo ndĩna nyingĩ cia kũruta mawĩra mothe mega. Weka kwa Kiingereza, nataka ushike kichwa yako. And my God is able to give me more than I need, so that I will have always have all I need for myself, my family, and more than enough for every good cause. Ndoiga wewe mũrathime. Oya moko maku ĩrathime. Ndoiga wewe mũrathime. Na ndũngĩrumĩka. Arĩa manakũruma nĩtweheria kĩrumi kĩu. Ndoiga wewe, you are blessed beyond any measure. You are blessed beyond any curse. You are blessed. We mũrathime ũkiumagara. We mũrathime wĩra-inĩ. We mũrathime mũciĩ. Mamo kapa kakata limekete. Declare yourself blessed. Declare yourself that you are blessed. Ure mũrathime we. We mũrathime we. Mwĩre Ngai nĩakũrathimĩte. Ngai wa ndathimire. Rathima andũ aya. Rathima andũ aya. Ndarekereria favor igũrũ rĩao na motungata-inĩ mao. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The mighty name of the Father, the Son. Amen. Akoro no wetikia mukira. We ndukarumwo nĩ mũndũ. Roho wakwa ndũgakwoha. Ihiko ciakwa itigakuoha. Ngomi ciakwa itigakuma thutha. We ndũrĩ ngwatanĩro na arĩa makuire. We nduohetwo nĩ ihingo cia thĩna. I declare you are free. I declare you are free. I'm free. I am free. When I look at you, ndĩrona andũ arathime. Amen. When I look at you, ndĩrona mũndũ ũratwara ngari yake. When I look at you, ndĩrona mũndũ ũraka kwao na agaka gwake. When I look at you, ndĩrona mũndũ ciana ciake ikũhonoka ciume njohi-inĩ. When I look at you, ndĩrona maũndũ maingĩ Ngai agĩka. Ndakũrũthĩrĩria ndĩrona Ngai ahotanĩte. Ndĩrona Ngai ahotanĩte. Ngai tũhotanĩre. Ngai tũhotanĩre. We nĩwe mũthamaki mũnene. Hotanĩra andũ aya. Reke magathereme. Kamakagacĩre. Ndakũrora ndĩrona ũhana Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Overstand Q Master Abi. Katika nambari yako clear. Sign over master. Amen.
Sign over. Amen. Amina. Amina. Sign over. Amen. Over sign. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Sign over master. Over Q. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Sign over master. Sign Q. Sign over. Sign. Sign master. Hey! Sign over master. Q. Amina. Amen. Over Q. Master. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Maundu maria mathahagia mundu umuthi twerwo ni twatumirwo muraika nake ni atuthambia githima kingihinguka andu ni betikagirio matonye na mangitonya mangu mothe ni guthira mathiraga Namani akiingira ruwi-ini maita mugwanja ya mugwanja mangu mocethe magithira oya guoko na iguru uga ni ndetikia koguo niguo twahoya Ngai mwathani we wikarire giti kia unene. Father, remember my father. Okay. Na tondu mundu mwe ndaturaga ngwenda kurekereria roho uria Ngai ekirite thiini wanyu nigetha mundu uria uguthie gutungata kuri urithiaga Ngai akaiguaga mwathani ndoya kiria waheire ndakirekereria kuri andu aya. When the day of Pentecost came, Ngai andu matiari na roho ukirekereria roho waku warekereirie roho waku makianjia kwaria na thiomi ndeta iguru rihinguke ndarekereria roho wa Ngai ndarekereria hinya wa Ngai. Receive that spirit. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho. Receive that spirit, pokea hiyo roho. Ndio hiyo sasa nimewazalisha kwa madhabahu. Pokea hiyo na mafuta, pokea hiyo deliverance, pokea hiyo revival, pokea hiyo revival, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hiyo mafuta. Hey! Receive it. Pokea hiyo roho. Funguka katika laini ya Baba. Fungua yote na ifunguke. Deliverance fire. Roho wa Bwana shuka. Wabatize kwa roho. Roho wa Bwana shuka. Jazwa na roho wa Bwana. Father, Lord, my Father, my Spirit, my Father, oh Jesus. Kujazwa kwa roho eo yako ndo iweza kujazwa kwa roho kwa damu itutakasayo yako iwe safi uone upendo musakirwo ni Ngai. Oh yes. Arute hinya gicunje kia 70 negwa 70. Amina. Agaire andu 70. Oh yes.
agaire hinya uria ari naguo Neguo. ukiingira andu angi 70 Amina. na warutwa Jesu makirwo Oh yeah. mathie makagae kiria mekiritwo gigiciarika andu angi 72 Amina. ndoya guoko na iguru Oh yes. kiria Ngai wanatungata nakio thiini wakwa Amina. ndakigaira andu aya Neguo Ngai. undu wi haha urenda hinya Oh yes. Ngai mahingure mwathani Neguo Ngai. cokia matu mao kuigua Amina. cokia matu mao kuigua Oh yes. cokia matu mao kuigua Neguo Ngai. nimamukire thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. I release that fire. Oh yes. I release that power. Amina. Amukirai kĩheo kĩu I receive kĩrĩa Ngai it. ahete amukira Oh yes. nĩndaciara andũ angĩ I receive Ngai it. ndaciara andũ angĩ 70 Neguo Ngai. ndaciara angĩ 72 Oh yes. Ngai nĩndaciara andũ Ngai. kĩgongona-inĩ gĩkĩ maciarĩke Oh yes. ĩkĩra andũ aku roho wa Ngai Neguo ĩkĩra andũ aku roho mũtheru Oh thĩinĩ wa yes. ngoro ciao Neguo the Ngai. mighty name of the Father Oh the yes. Son Amina. and the Holy Spirit. Oh yes. Amina. Amen. Amina. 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 Hey! Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Oigwe kwa Ngai uria guko gwi kwega. Hey! Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Naguo guo niguo roho era kanitha. Hura Ngai witũ rũhĩ wega. Kĩrĩa gĩothe Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa mauma maũndũ maingĩ mũno no nĩ arĩkia kũmarekia. Rĩu wakwa mũkĩra amũkĩre na uciarike. Nataka watu wengine wote waondoke, watu wengine warudi nyuma. I just want the praise team. I just want the praise team to come and kneel here. Nataka kikundi ya praise team wakuje wapige magoti hapa. Nataka praise team wote wakuje kwa haraka sana. Sign over master. Over sign. Amina. Amen. Tafuta mahali popote. Mahali popote wewe unaona unaweza kneel down. Tafuta tu mahali. Sign over master Q. Labi. Sign over master. Labi. Over Q master. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Andũ a Ngai nĩ twarekererio araika kĩgongona-inĩ gĩkĩ. My Jesus. Amen. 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 Amina. Ini. 2 Corinthians chapter 5 verse 11 mpaka 14. Amina. Overstand Q Master Labi. Katika habari yako clear. Over Q. Master Labi. Over Q. Amina. Okay. Amen. Over sign. Amina. Amen. Amen. Okay. Amen. Sign. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Okay. Amen. Amina. Amen. Amen. Sign. Amen. Amen. Sign over. Master. Asante Yesu. 2 Corinthians chapter 5 verse 11. Nataka muinue mikono tu juu. Nataka kuwapatia kile ambacho nilipatia wachungaji
hata nyinyi mkaweze kufanya kwa madhabahu. Nataka tu hii kazi kawe ya baraka kwenu. Ndeugire ndigetikira kurera kanitha wena praise team, gwenda kurera ministers. Yes. Na minister ni mahikaga na ni mahikanagia. Amen. Minister ni maigaga mawira na ni matheremaga. Minister ni magiaga ngari na ni matongaga. Wira wa Ngai ti ukombo. Nie ndikumutidia kigongona-ini. Njoke aya mainuke na indo na inyuĩ muinuke muri anogu. Aca Ngai wakwa ndathimĩra andũ aya. Njĩkĩrĩra maandĩko macio. Hey Father my Redeemer. Ndwĩkĩra nge. La. Thomera. Amen. Na rĩrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa othe marĩ ho gũtekũbarwo gĩkundi kĩrĩa moimĩte nĩmeyamũrĩte magetheria nao Alawii othe aini a nyĩmbo marĩ ho mehumbĩte nguo cia gatani iria njega. Aini acio marĩ Asafu, Hemani na Jeduthuni, ona andũ a mbarĩ ciao. Nao Alawii makĩrũgama na mwena wa irathĩro wa kĩgongona mena thani iria ihũrithanagio ikagamba inanda na ngita na hamwe nao harĩ athĩnjĩri Ngai 120 makĩgocaga na mũgambo ũmwe makĩhuhaga tũrumbeta na makahũrithanagia thani iria makirugama hamwe makigoca Mwathani makihuritanagia thani iria ng'ambi wega na turumbeta makihuhaga turumbeta makihurithanagia thani iria ihũrithanagio ikagamba o hamwe na indo ingĩ cia kũina nacio mainaga atĩrĩ gocai Mwathani tondũ nĩ mwega. Maugaga gocai Mwathani tondũ nĩ mwega. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na rĩrĩ rĩrĩa athĩnjĩri Ngai meherire hekaru-inĩ itu rĩkĩiyũra kũu hekaru guothe naguo riri wa Mwathani ũkĩiyũra kũu hekaru-inĩ guothe o nginya athĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ gũthathaiya. Mwathani ndoya itu rĩaku rĩa wega. Amen. Ndarekera igũrũ rĩa andũ aya ndungata ici nĩ ciaku Mwathani. Makoinagĩra na mĩgambo yao Mwathani magakũgoca makoiga rĩtwa rĩaku rĩnenehio na rĩtuĩke rĩa kũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndakĩoya guoko na igũrũ Mwathani nderekeria igũrũ rĩao Mwathani maihũrie na roho waku Mwathani marathimĩre wĩra-inĩ ũyũ reke monere wega kĩgongona-inĩ matikanage. Nĩndamoera moko na igũrũ Baba, ndamoera moko mũthenya wa ũmũthĩ nĩndamarathima ndĩ kĩgongona-inĩ Mwathani marathime nĩ maciarĩke na kĩgongona gĩkĩ. Ihinda rĩao rĩa gũkinya rĩa kũhika rĩakinya ũkareke mone athuri. Ihinda rĩao rĩa kũgĩa atumia rĩakinya ũkareke mahikanie. Ihinda rĩao rĩa gũkinya kũiga mawĩra Mwathani nĩndamahoera na tondũ nĩũheanaga nginya ngari mahe mĩtoka ya kũhanyũkaga ĩrĩa mariũkaga nayo kũina marathime no tonga nacio iheo ciao cia wĩini iramathondekera njĩra marothiĩ makaine maina rĩtwa rĩaku rĩthathaiyo marorehe revival thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maretwo mabũrũri ma kũraya magatungatage kuo. Ndarekereria itu rĩaku rĩa wega, itu rĩaku rĩa wĩini, itu rĩaku rĩa kĩrathimo Mwathani mabatithia na roho waku, mabatithia na itu rĩaku rĩa wega, mekĩre roho mũtheru aroingĩra thĩinĩ wao matungatĩte kuma mwambĩrĩrio na nginya mũthenya wa kana. Rũciũ marĩ haha na mũthenya ũcio ũngĩ marĩ o haha Mwathani mahe ũguũrio no mahe mĩmero mĩega. Mĩmero yao nĩndamĩkaba matikanacemanie na attack. Arĩa monaga makĩina rĩ makanjia kũmageka makanjia kũmaruma Mwathani matikanamone. Ndaria ũhonio mĩmero yao mĩthondeke. Thondeka mĩmero yao mekĩre thauti cia matu-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu rĩ mekĩre mĩgambo ya Ngai, mekĩre mĩgambo ya araika, ndamekĩra mĩgambo ya araika, ndamaitĩrĩria roho mũtheru, ndamarehe gĩtĩ-inĩ gĩaku, mekĩre mĩgambo ya araika makĩina Mwathani magakũgocaga na mangĩgakũgoca ũkamarathimaga. Mehererie ndaimono ĩrĩa yumaga aini thutha ndĩkanamone na ndĩkanamakinyĩre
kwenda-inĩ kwa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromwĩkĩra hinya wake na ũhoti wake, mkaweze kuamka. May the Lord empower you. May God give you power and spirit. Pokea hiyo mafuta in the mighty name of Jesus. Kwani kuna wengine ambao hawako hapa? Wako wapi? They muone wega wa Ngai. Pokea hiyo neema the mighty name of Jesus. Amina. God bless you. Amen. Amina. Nataka sasa uchukue karatasi yako, ni wakati wa kuandika. Sasa ni kuandika. In the book of Esther chapter 8 verse 8. Esteri 8 mstari wa 8. Nataka uchukue karatasi yako na kalamu yako, tunataka kuandika sasa. Just write 7 things that you want. Esteri 8 mstari ni wa 8. Esther chapter 8. Na rĩrĩ ũndũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũthamaki, na ũkahũrwo mũhũri na gĩcũhĩ gĩake, ndũrĩ hingo ũngĩgarũrwo ona kũhana atĩa. Na ona kũrĩ ũguo rĩ, no mũkĩandĩkĩre Ayahudi ũndũ o wothe mũngĩenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, na mũhũre mũhũri na gĩcũhĩ kĩa mũthamaki. 7 things iria ũrenda andĩka. On arĩa me online, can you write? It is in a prophetic way. Nĩ kũrĩ kĩndũ arĩkia gĩthomo. Ndĩka maũndũ mũgwanja marĩa mega. Maũndũ mũgwanja marĩa ũkwenda mega. But a proclamation issued in the king's name and stamped with the royal seal cannot be revoked. You may, however, write to the Jews whatever you like, and you may write in the name and stamp it with royal seal. Verse 9. This happened on 23rd day of that month, the month of Sivan. Mordecai called the king secretaries and dictated letters to the Jews and to the governors, administrators, and officials of all the 127 provinces from India to Ethiopia. The letters were written to each province in its own language and system of writing, and to the Jews in their language and system of writing. Rĩu nĩ kwandĩka. Warĩkia mũgwanja ũgarũre mwena ũcio ũngĩ. Wandĩke mũgwanja marĩ ũkwĩra Ngai akwehererie. The thing I want and the thing that I don't want. Maũndũ mũgwanja. Mtu mmoja niondolee hizi sadaka ziko hapa. Yeah. Like that. Ukimaliza unionyesha tu kwa mkono ya kwamba umemaliza. 7 pande hii na 7 pande hii. Watu wale ambao hajamaliza maliza kwa haraka. I just want to say a prayer, then kutoka hapo tutaondoka na Mungu atatubariki. Mwathani, kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Daudi na Jonathani gĩatũmire ũhotani ũkonekana gatagatĩ-inĩ ka ndungata icio cierĩ. Ndanyita marũa maya wandĩkĩrwo Ngai wakwa, tondũ nĩ ũkũmathoma. Ndamaiguithanĩria nawe na kĩgongona atĩ Ngai nĩ ũkũhingia ũrĩa ndungata yaku yakũhoya. Tondũ Mwathani nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia. Ndamwathĩrĩria gũthiĩ kuona, kũigua na kũhotana Mwathani hamwe na nyũmba yake. Njũĩ Mwathani nĩ makũrĩrĩire mũno magagwĩta nĩ ndungata na tungata andũ aingĩ, na mũndũ wanatungata nĩ athiaga gũtungatwo. Rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ huduma yake nĩ ĩno, nĩ atĩ we na nyũmba yake nĩ mekuona ũtugi waku Ngai, na kwa guoko gwaku kũrorũgama thĩinĩ wao Mwathani na thĩinĩ wa ũtungata waku. Nĩ mathiĩ makone wega na rĩo iriua rĩa wega rĩmarĩre, kĩrathimo gĩaku kĩonekane, naguo ũru wothe ũrĩa ũrũgamaga mũrango kwa mũndũ nĩ ndawĩingata. Maũndũ marĩa marũgamaga thingo-inĩ cia nyũmba marĩa mahana mbu Mwathani mareha nginya mĩrimũ mũciĩ nĩ ndamakũma na ndamaingata. Ndaria hinya waku na ũhonio waku thakame-inĩ ya Jesu ndetĩkia na ndahoya. Amina. Amen. Amina. Oka Mrs. so that we will pray together. Just come. Hii familia tunaombaga na wao, so nimeona ni vyema tuombe pamoja. Hey God my Father, sign of a Q Master Rabbi.
Katika nambari yako clear. Sign over Jehovah. Master Q. Amen. Over Q. Master. Okay. Amina. Okay. Amina. Amina. Okay. Amina. Nipatie tu mkono wako. Give me your hand. Mwathani. Ndanaguthaitha ukaigua na ugeka. Ndaguthaitha ni tondu wa nyumba ino na ni tondu wa family ino. Maundu maria moru ni twamathitagira kigongona-ini giki umeherie mathie na matikanacoke. Ni weheragia uru ukarehe wega. Ndeheria mauru mothe maria mandikwo ni ndungata ino na maria agweta mothe mengi nginya maundu maria baba matine makoragwo makimuci mandwari oversight ki master B ni ndarugama na kihoto giaku Ngai we ohonanagia we wikaga na ukahingura mirango yaku mothe nigetha andu aku mone wega niyo ndamarathiriria kuma kigongona-ini giki makinya mao haha maturia maruri ni ndekira sign na ndekira stamp ati omothe iguru ni riaigua na iguru ni riahinguka na kuma ndagika ino maothe matene ni mehituka riu ni mangi meru ndoka na Isaia 43 murai wa 18 na 19 we are remembering not the former things because we are going to do a new thing ni ndaria kihoto kuma kigongona-ini giki ndathimira o mwathani ndungata eno ri Jehova mwathani Ngai wa kigongona ni ndu gutungata uria na gutungata naguo uria tonomerania ngoro nake mwathani muririkane na uririkane mutumia wake ndathitanga maundu maria moru maumaga mundu thutha mahana kiruru mothe macoke thutha makinya 10 matikana makore na matikana maume thutha naguo wega waku matongorie ituria kuria wega kirathimo giaku kiria gikiragia mundu kuma iria-ini riria baba matu-ini ihurite na rikagia na muhuyuko mwathani ni utuma kugie njira ugatuma andu aku maringie mukira uria ungi wa wega na wa kirathimo kwenda-ini kwa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amina. Amen. Sign over master. Over Q master B. Sign over master B. Okay. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Okay. Okay master. Okay Rabbi. Okay master. Maithori mothe mehere maundu macio matene meherio maundu mangi meru mandikwo auga maithori ni ekweheria maundu matene mehere maundu mangi meru mandikwo andikirwo cira mweru andikirwo hotani mweru thiokone kihoto kia Ngai. Amen. Amina. Aya warikia ri ukire uta mundu mwega wa Ngai ukiugaga ndatwara mabataro makwa mbere ya kigongona Ngai uthome na ndagutigira mathome no mahingie o hario kwenda we maigirira handu kigongona-ini mwathani ya mathome na ahingie mwathani twakuhoya uthome mabataro ma maitu we ni wohingagia uthome no hingie etho handu maigirie ho maigirire kigongona-ini mwathani thoma na wathoma uhingie mwathani thoma mothe thoma maundu maya ni twamatamburukia hariwe mwathani thoma no hingie mwathani thoma no hingie twamatamburukia kigongona-ini mwathani twamatamburukia hariwe thoma no hingie mwathani we ni wathomire ma Hezekia warikia guthoma mwathani ukigarura na ugicenjia no ukiandika undu ungi mweru mwathani ndahoya uu Ngai wa kigongona uru wothe wehere naguo wega uke andu ani mandika maundu mugwanja maria mekwenda hingia no kinyanirie namo maundu mugwanja maria ukweheria Ngai wa kweheria ni ndekira kihoto kia ati mwathani ni waigua mwathani ni wahingia ona aria me iguru we uka we etha handu wetindikana na andu giginyana na andu aya biu nginya hari uri kinya nawe wona wathi uguo ukagera kangi uguo gacira weherete kigongona-ini weigirira hau waigirira Ngai one maitho make ni monaga maitho make ni mahingagia uguo nao mi wandika Ngai aigue na ahingie hau andika uguo wandika no uguo woiga Ngai ahingie o niguo twandikaga Ngai agituhotanira uguo niguo twandikite hindi wengi Ngai agituma tuone na ni twandika mwathani thoma mwathani ni athomaga tamburukeria Ngai ngoro iria ciothe ciandika ngoro ciothe ni ciandika nginya online acio me online weigirira hari o hothe mekurara haha kigongona-ini Ngai athome we urakira ukoria ati athomaga atia ithuĩ nĩ tũĩ nĩ athomaga ũndũ wothe wandĩkĩtwo na ũkandĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũthamaki na ũkahũrwo mũhũri naguo ũndũ ũcio nĩ ũhingaga na ũgakinyanĩra ũguo twandĩka uria wandika honio uria wandika wira uria wandika muthuri uria wandika mutumia uria wandika ministry uria wandika gutonga uria wandika kiria wandika Ngai agucokerie
thiĩ ũkone Ngai wa Mwangi Zakayo, thiĩ ũkone wega wa Ngai, thiĩ ũkone ũrĩa Ngai wa Mwangi Zakayo ekaga. Ndakũnengera Ngai wakwa. Nake Naomi magĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruthu, nake Ruthu agĩteithĩka nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai wa Naomi. Wewe hoka kĩgongona gĩkĩ Ngai agũteithie. O harĩa we ũkũiga iga hau ũguo wera Ngai kĩu wahoya. We wauga nĩ ũkwenda gwaka, we wauga ũkwenda ngari, we wenda ũkwenda kwĩra kĩrĩa wenda, wera Ngai igĩrĩra hau. No tare mũthenya nĩ ũyũ, mũthenya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Mũthenya wa kana, when the fourth man appear, when the fourth man appear. Mwaki nĩ gũthira ũthiraga, mwaki wothe nĩ tweheria. The fourth man appear in your life. Andĩka we, andĩka. Ndũgatinde ũkĩnoga, wandĩke mũgwanja marĩ ũkwenda mega. Na online njũĩ nĩ marandĩka, online. Kanitha online nĩ ũhiũhaga gũtaha na gũtharĩkĩra. Kũhiũha gũtaha na gũtharĩkĩra. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maugaga, ndũkamakio nĩ arĩa maratwĩrorera, ndũkamakio nĩ arĩa maragia. Ndĩrakũthomeire mũthenya wa ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 14 mũraini wa 1, no irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Andĩka. Just write down. Financial restoration, good health, good job. Ndĩrona andũ makĩandĩka. Wewe online wandĩka karatathi-inĩ, kaige Biblia-inĩ yaku ĩrĩa ũthomaga. Wewe nyũmba wandĩka karatathi, iga Biblia-inĩ yaku ĩrĩa ũthomaga gatagatĩ. Uiga handũ o handũ ũguo wethe wĩkĩre. Arĩa angĩ nao mandĩke ha online. Wewe harĩ ũranjĩrorera wethe Biblia yaku andĩke maũndũ mũgwanja marĩ ũkwenda na mũgwanja marĩ ũtekwenda, nĩgetha maũndũ maya Ngai ahingie na akinyanĩrie. Ndũkagĩa na ihenya, gũtirĩ mũndũ ũrahingĩrĩria wothe nginya arĩtiga nĩ akinya. Wewe tafuta mtu mahali, weka tu mahali. Ngai we ũiguaga, wewe nyũmba andĩka, coke weterere Ngai eke. Ihinda rĩa wĩira no magatũra tũkĩruta wĩira haha. Mwathani ũigue na ũthome, thoma maandĩko maya twandĩka haha. Ini Ngai thoma, Mwathani thoma, twagũtambũrũkĩria kĩgongona-inĩ. Twambũrũkia haha Ngai athome. Thoma mama Shirukei. Nĩ athome, mothe nĩ mathomwo. Ini igĩrĩra hau. Ngai nĩ athomaga marũa na rĩkĩo tũmũhoyaga akaigua. Twamwandĩkĩra maũndũ macio. Ndwothe wandĩkĩtwo na ũkahũrwo mũhũri na gĩcũhĩ kĩa mũthamaki, ndũ ũcio nĩ ũkahinga na ũkinyanĩre. We andĩka, thoma, Ngai marore, rora mabataro maya. We iga hau, we igĩrĩra. Ũngĩenda kũmenya ũndũ ũyũ nĩ wakaga ũrĩa andũ a kanitha ũyũ. Tũhotanagĩra haha, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, na ithuĩ twĩkaga kwĩna ũtheri. Ithuĩ tũhoyaga kwĩna ũtheri tondũ nĩ Ngai aiguaga. We andĩka, ũigĩrĩra hau. Kuja mpaka wale ambao wako juu. Kuja mpaka wale ambao wako online. We andika weke kwa Biblia yako, ama mahali ulikuwa unaandikia notes. My God, Mwathani twatambũrũkia maũndũ maya mothe kĩgongona-inĩ. Thoma, Mwathani mathome. Kenya andĩke makwa nyitĩre ĩno. Amen. Mwathani nĩ athome thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ athome marũa maitũ. Mwathani nĩ athome. Mungu atasoma, usiwe na shaka, atasoma. Mwathani nĩ egũthoma na Ngai nĩ ekũhingia. Hezekia atambũrũkia marũa, Mwathani okire akĩmathoma, koguo na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ egũthoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mungu atasoma na atajibu kwa wazi katika jina la Yesu. Mwathani nĩ egũthoma
na mwathani nĩ ekũhingia tondũ Ngai nĩ ahingagia. God is not a man that he should lie. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ egũthoma na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ekũhingia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He is not a man that he should lie. Ũrĩa ugĩte na ũrĩa eranĩire no ekũhingia. Watu waendelee kuleta arĩa mekuria igũrũ nao marehe. Kila mtu alete yake. Ona arĩa matekwandĩkĩte maandĩke othe ũtigĩrĩre nĩ wandĩka tondũ Ngai nĩ egũthoma na nĩ ekũhingia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kila mtu alete yake. O mũndũ arehe ihoya rĩake. Kila mtu alete na Mungu atajibu katika jina la Yesu. Twandĩka na wĩtĩkio nake Ngai no egũtũhingĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩtathiĩte kũraya no tũgũka na ũira atĩ ũrĩa twandĩkire Ngai nĩ aiguire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa thutha tũheane njĩra arĩa maraingĩra, arĩa maroka na arĩa maracoka nigetha tũhingũre njĩra kũrĩ andũ othe. Arĩa maracoka no tũgerere mwena ũyũ please. Tunaweza pitia hapa wengine. Tuhingũre njĩra tũgerere ihaha. Wenye wako kwa hii line tupitie hapa, turudie hapa, tufungue nyuma na wale maroka magerere mwena ũrĩa nigetha tutikagĩa na congestion. Ni ũguo tweheranire nigetha ũhoro ũcio ũkorwo kĩrĩ mwega. Twandĩke nake Ngai ahingie. Ndakena tondũ baba nĩ egũthoma makwa. Kwĩna maũndũ itangĩrahotire kwĩra mũndũ no baba nĩ egũthoma ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ nginya athome na athoma nĩ ekũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. No nginya Ngai athome. Julius no nginya Ngai athome. Na athoma no nginya kũmenyekane nĩ athomete tondũ no nginya ahingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Numbers 23:19. He is not a man that he should lie. Ngai no ekũhingia nĩ mwĩranĩri ũhingagia. Ndakena na ndamenya atĩ nĩma nĩ egũthoma aikorwo na mũthikabu wakwa onake nĩ andĩka. God is great. Egũthoma makira mũndũ. Ona arĩa meriko merwo maandĩke onao. Kila mtu aandike. Ginya security team onao maandĩke nigetha Ngai ahingie na ũrĩa ekuga ũndũ ũcio gũtirĩ ũngĩgarũra. In the name of Jesus. Hallelujah. Mwathani nĩ ũiguaga ndatabũrũkĩria maratathi maya mandĩkwo ndamatua marũa matheru mandĩkĩtwo na wĩtĩkio na ngoro ciĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia. Na tũraugire ũndũ wothe tũgakũhoya Mwathani nawe nĩ ũkahingia na nĩ ũgacokia. Cokia mahoya maya no mahingie Mwathani. Gĩtũmi gĩa kũmenyekana wĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũngĩthiĩ tuone maũndũ maya magĩkĩka. Ndahoya mekĩke na ihenya na manjie gwĩkĩka oro rĩu. Arĩa othe mekuma gũkũ mathiĩ makanjie kũmona nĩ manjie kũringĩrwo ciama. Rĩu nĩ ndamatũma makagĩe, ndamatũma makone, ndamatũma magathereme, ndamatũma makagacĩre kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ moke nĩ hagĩa gacĩra hau. Reke marehe rĩu acio angĩ nĩ mambate. Ũngĩona Davi okĩte na ngwĩciria Davi nĩ andĩka hau. Mwathani Roho akũhoragia macini. Ambata kahora.
ureka guthie kahora traffic yo nginya no nginya thire tutire na ihenya gutie mundu raturia aca nginya security itu ni andika cietagwo Gitonga a media team yothe ni andika ureke andu acio mathie nginya makinye tugikaga uguo kama uko hapo and you feel yourself that you have offering or any sacrifice kwi mundu wandikaga na akamarutira igongona kwi mundu wandikaga andika kauga ngomarutira igongona you get your phone that is the phone number that you can use ndio tunyitanire maundu maya mothe tumeke hamwe tuwekewe hii kitu hapa leo tunaweka hapo na hii ingine ile na hii funguliwe. Kama uko na sadaka yako weka hapo, watu wa juu wataweka pale na wale wengine wataweka pale. Maguta kuhutia mareo gukora hau. Hapo tu karibu na mafuta. Hapo tu. Kama uko na sadaka yako just come and put it there. Alafu nguza mafuta. Wale wa online hata wewe unaweza peana kwa hiyo namba ambayo iko hapo. Just give your offering, your tithe, your thanksgiving. It is to cater for this meeting. Nikurugamirira mishemanio eno koguo wewe na sadaka ona waheana na thimu thio hutia maguta macio tondu gutire hindi ingi gucoka gukura ati ukire no gukurathima tuinuke ndire kindu kingi ndigitie ndi mathai ni makeru no ni mega to tweka uguo na Ngai. My God. Utaweka hapo tu, mafuta iko hapo, just guza pole pole. Wale wa juu wataguza mafuta ya juu na wawekelee sadaka hapo kwa hiyo kitu ya sadaka. Wale wa online watapeana kwa simu. Mwenye hii Biblia akuje. Mudhoni, come for your Bible. Ni ya nani? Aya leke ando shumabe maume. The word of God is life. Mwenye neno hili akujie yako. Asante na niwega muno tondu ukire tene. Uria ukwiraga Ngai weka mutine kari akuigwe na hinge thio kone wega. Pole pole tu, hakuna na haraka. Pole pole. Okahora.
Okay. Igahara kite iguru. Ona gite iguru. Igahara. Amen. Thank you for giving. Asante sana kwa kupeana sadaka zenu. May the Lord bless you. Mkumbuke kesho tuko mahali hapa, kesho tunafika mapema. We are starting our ibada kutoka saa 10. Kesho tuko na askofu mkuu, our archbishop will be in the house. Ndiye atatuhudumia kesho. Then kutoka hapo tuendelee mpaka tumalize. Ndaigwa tarehe turajia. Ndaigwa tarehe twajiriria. Ndaigwa tarehe twagia hinya makiria. Ndaigwa hinya wa Ngai iguru riakwa wa gutungata biu. We ni uraigwa kiundu gikuo kiega. We ni uraigwa kiriera kiho githaka. Ndiga ni uraigwa ta mundu uraigwa we kiundu kiega. Kiundu kiho kiega uguo. Na kesho tunaombea taifa. Kama uko na bendera, just come with it. Bendera zangu zilienda wapi? Zote. Sawa. Kesho tunaomba nazo hapa. Mwathani aromuradhima. Na Ngai amukinyanirie na muhe wega no tugi. Let me tell you. Ungekamenya kirio koragwo nakio thiini waku, ndukanaigwe hinya gukiheana. That is what God has given me. Na Ngai ahete ndathimage andu angi. Waigwa andu na gukunja makiuga mwangi ni wa line yaku gakiria. Ukamenya line tuga ndiki. Thio kone wega wa Ngai. No kone kirathimo kia Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukama ngurathime tuinuke. In the book of Psalms 20, Thaburi 20, kuma muraini wa emwe mandiko marake makauga atiriri. Thaburi 20, muraini wa emwe nginya muraini wa kana. Mwathani arogwitika hindi ria wi mathina-ini. Amen. Ngai wa Jakubu arokumenyagirira. Amen. Arogutumira uteithio kuma hekalu-ini yake. Amen. Na agutirire ari kirima-ini gia Sayuni. Aroririkana mahaki maku mothe na etikire magongona maku majino. Arokuhe undu uria ngoro yaku iririirie na akuhingiria mibango yaku. Ke nguhoere Mwathani rathima moko maya na urathimia andu aya makeinuka matinoinuka moko matheri. Aya ni arathime makeinuka. Aya ni arathime me mawira-ini. Aya ni arathime me micini kwao. Ndamarekereria na kirathimo giaku Ngai. We Mwathani urathimaga andu aku marathimire mawira mao, marathimire maundu mao, marathimire miturire yao. Tume mainuke mena gikeno magithie makinye thayu na tuonane nao rucio thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. And now may the grace for Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Surely shall follow all the days, and I shall dwell forever. Riu no thirio cio muriganitie nake mwire inuka ukone Ngai we. Inuka ukone Ngai. Thio kakenio ni Mwathani. Thio gathekio ni Ngai. Ngai athi aguthekie. Thio thekio ni Ngai. Thio thekio ni Ngai. In the mighty name of Jesus. Thio thekio ni Mwathani. Ngai wa Jakubu aguthekie. Thio gathekio ni Ngai. Thio gathekio ni Ngai. Ukiruthiriria nja ni ukona andu no guthie magithekaga. Thio thekio ni Mwathani. Wale ambao wako nje wakienda tunaenda hivyo. Ukiruthiriria nja ni ukona andu no gutheka maratheka mainukite. Muinuke na thayu, mukinya na thayu, muone wega wa Ngai. Athĩnjĩri heka mũcemanio